Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro. Nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamu yanembera aingĩ marigwo. Kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, icingĩona wagĩa no kũhurunja. Tũroteithũrana o nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria. Ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera, no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo. Cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage. Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũmbĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na nĩmenyereirwo nĩ Ngai na ngatugwo nĩ Ngai. Kũrĩa twatinda na Reverend Rachel twatinda na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na twatinda tũmenyereirwo mũno mũno nĩ Mwathani igũrũ rĩa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai niĩ nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, ũrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai nĩ njũĩ gĩkeno gitũ no kĩrĩkinyanĩra, thayũ witũ no ũrĩgacĩra, meciria maitũ no marĩhũmũka nĩ tondũ wa Ngai gũkinyanĩria wega na ũtugi wake. Tũtaneka ũndũ o wothe rekei twambe tũhoe na ũririkane ũmũthĩ nĩ ndakwĩrĩte nĩ tũgũkorwo na mũgeni thĩinĩ wa studio Eric Maina kuma bũrũri wa Qatar, no kwao agĩciarĩtwo gũkũ Kenya kũu kũngĩ nĩ egũtũtarĩria na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndĩrona nĩ mũkinyu na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũgĩthiĩ wega. Ũguo tũngĩgarũra hanini ndũkaigue wĩna thĩna na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Andũ arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ tugĩte mũndũ angĩkorwo na nĩ acirika aitũ online na nĩ makoragwo hamwe na ithuĩ nĩ matũnyitĩrĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ũngĩkorwo na ũndũ na wende gũtũcerera studio tondũ tũigire TV ĩno nĩ itũ, no ũigue ũiganĩire na ũcere na wĩ karibu sana. Na arĩa moka kuma mabũrũri ma nanja tondũ nĩ tũmoĩ online, nĩ wega rĩrĩa mũndũ oka tũkamuona biũ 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 e mũgima na tũgakĩra Ngai nĩ thengio. So ũguo tũkũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ naguo no ndatinda itekuoya thimũ ũguo mũndekere, no ndĩretĩkia hihi ndarĩkia ũmũthĩ nĩ ngwaria na andũ erĩ kana atatũ na rũciũ rũcinĩ nĩ ngaria na andũ maigana ũna na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũtongoria mũno maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Wega waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũiganĩte. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtũhonokia, nĩ thengio nĩ gũtũthura, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũra. Watwĩhokera wĩra ũyũ Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa ma twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, harĩ andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera TV-inĩ ya Theophilus na arĩa maratwĩrorera online, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũrĩ nao, arĩa tũraruta wĩra nao, Jehova ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Nĩ wega Mwathani maririkane ona ũmeke maũndũ mega. Mahe ngoro njega ya ũtungata waku nĩgetha magũtĩithie na makũgocithie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ Mwathani, tũhe roho wa ũũgĩ na ũtũhe roho wa ũmenyo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa twĩhokeire Eric Maina, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndamũneana guoko-inĩ gwaku, ũmũririkane we hamwe na nyũmba yake, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩgocithie nake. Nĩ wega nĩ kũmũruta bũrũri wa Qatar na ũkamũrehe bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona nĩ wega nĩ tondũ matukũ no mathirĩte merekeire gũcoka bũrũri-inĩ ũcio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndamũhitha na ndamũneana moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga ihaki. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Haleluya. Matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe kũigua kiugo kĩa Ngai, na tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe ũtungata-inĩ ũyũ Ngai atũhete, na tũkorwo tũgĩtĩkia kiugo kĩa Ngai, na tũkorwo tũkĩrutwo na tũgĩthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ njũĩ nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũthomete wega, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania Na nĩ tũrathomire ira na rĩu ngwĩciria andũ nĩ marahũthĩirwo nĩ maũndũ na marahũthĩrwo nĩ kũ understand nĩ rĩrahanĩte ta rĩngĩ ritũha hanini, no kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai andũ nĩ marataũkirwo, ona niĩ nĩ ndĩrataũkirwo na ndĩrakĩnyita ũrĩa roho mũtheru wa Ngai arenda. Na ũmũthĩ ndirĩ wiki thĩinĩ wa studio, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Eric Maina, na nĩwe ngũnengereria kanya gaka ndĩmwĩre karibu sana Eric. Gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Theophilus TV, nĩ njũĩ tuonanagĩra mitandao-inĩ, na rĩu rĩrĩa arokire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atanacoka tũrona nĩ wega oke akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu Eric, ũkũgeithia andũ, ũkwenda hũthĩre kamera ĩrĩkũ? Oh, ũgeithie andũ ũrorete kamera ĩrĩa nĩgetha andũ magĩkuone na ũkĩmere wĩ gũkũ Kenya na ũkĩmere Eric Maina nũ. Karibu sana. Na ũkuhĩrĩrie maiki ĩyo, ongerere thauti. Mwathani agocwo, kanitha wa Ngai. Otoguo maigua ngĩtwo, njĩtagwo Eric Maina, nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani, nĩ amenyereire na ngakena nĩ ũndũ wa kwendwo nĩ Jesu, na ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrĩa andutĩte na kũrĩa anginyanĩirie. Ndacokia ngatho nĩ inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus TV, ona nĩ ũndũ wa gũkĩnikaribisha. Ngai mwene hinya wothe amũrathime. Amen. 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 Nĩ wega mũno bwana Eric nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũkwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo ũthiĩte bũrũri wa nanja, bũrũri wa Qatar, gũthiĩ kũmathia na ũgacoka ũkagĩa na ihinda rĩa kũinũka na ũgacoka ũkagĩa na ihinda rĩa kũnyitanĩra na kĩgongona kĩrĩa ũnyitanagĩra nakĩo ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wa nanja. No twende ũtwĩre atĩrĩrĩ, Eric Maina nũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa rĩtwa Maina nĩ rĩa gũkũ Kenya kana rĩa kũu Qatar, na ũciarĩtwo kũ? Rĩtwa Maina nĩ rĩa gũkũ Kenya. Na wananĩrĩre hanini. Njiarĩirwo bũrũri wa Kenya, kaunti ya Nairobi, itũra rĩa Kaa West, itũra rĩtagwo Kamae. Woka handũ hetagwo Kenyatta University Referral Hospital opposite, kũu nĩkuo mũciĩ na nĩkuo ndereirwo, na nĩngenagĩra mwathani nĩ ũndũ wa ũguo. Amen. Amen. Ngai agĩkũrathime mũno bwana Eric. Amen. Na njũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wega gũkĩũria tũtanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. You mean ũciarĩirwo haha Kahawa West? Ha gũciarwo njiarĩirwo Kahawa West. Ti gũciarwo Kahawa West, twokire ndĩ mũnini mũno, ndĩ wa mĩaka 4. Ndĩ na mĩaka 4. Nĩguo muokire Kahawa West? Nĩguo twokire Kahawa West. No njiarĩirwo Nairobi. O itũra rĩa Kawangware. Gĩũka ndugu mami nao mathamĩire itũra rĩa Kĩwanja wa Kahawa West. Rĩu Kamae nakuo twathamĩire 86. 86. 86. Yeah. Ngai arokĩgocwo. Amen. Ũguo we mũtũrĩre waku wothe ũciarĩirwo Nairobi? Niĩ njiarĩirwo Nairobi. Na ũkũrĩire gũkũ? Nairobi, ngakũrĩrwo Nairobi. Yes. Ũgathomera gũkũ? Yeah. Ũgakũrĩra gũkũ? Nĩ kũnogio wanogirio nĩ itũra rĩa Kamae kana Kahawa West ũkĩona nĩ wega umagare ũthiĩ bũrũri wa nanja, kana nĩ atĩa wakiririe ũgĩciria? Ndarĩkia form 4, ndathomagĩra Kamiti High School. Ndarĩkia form 4 ngĩingĩra wĩra wa matatũ. That is 2002. Ngĩruta wĩra 202. 202. Nĩguo waingĩrire wĩra wa matatũ? Wĩra wa matatũ, ngĩruta wĩra wa matatũ ndĩikanga nginya 2014. Ngĩigua ndanoga nĩ mũtũrĩre ũcio ndarutaga matatũ-inĩ, tondũ twĩ matatũ-inĩ ndiũĩ na mwathani, ndaikaraga o mũtũrĩre ũrĩa wa kawaida, o ta ũrĩa tũkĩonaga makanga maikaraga ũrĩa mũtũrĩre wa tũikaraga ĩ, tũkarĩhia andũ goro, tũgakena rĩrĩa mbura ĩraura nĩgetha to overcharge the customers. Nĩ ithuĩ acio nĩ tũthire kũnyua. Ngĩigua ndanoga nĩ mũtũrĩre ũcio, ngĩgeria gũtiga njohi, ngĩremwo. Ngĩona nĩgetha ndige ũndũ, nĩgetha thiĩ Qatar rĩ, ona ndiathire nĩ ũndũ wa wĩra, ndathire nĩ kũigua, ngĩrora future, ngĩona handũ haha ndĩ na future, na ndaikara mũtũrĩre ũyũ rĩ, no ngũruzwo na family na nĩ ngũruzwo maũndũ, na tondũ nĩ nyendete family rĩ, ngĩona nyambe njehere nĩgetha njehere mũtũrĩre wa kũnyua njohi. Ngĩigua ndakiumagarire, ngĩakĩhingũrĩra njĩra, ngĩthiĩ bũrũri wa Qatar. No ndakinya Qatar rĩ, ndiahotire ona gũtiga njohi at once. No ndendereire kũnyua njohi. Na Kataro kwĩ njohi, twĩragwo atĩ gũtirĩ njohi. Ekuo nĩ nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ mũno makĩria. Nĩ na gũkũ tũhenagio, ndũĩ tũtimenyaga, twĩ gũkũ tũtimenyaga. Nĩ nyingĩ mũno. Yeah. Nĩguo rĩu ndĩ kũu ndaikarire ngĩigua ngĩona njenjie mũtũrĩre. Ngĩona ndũre njingĩre mũtũrĩre, njiguaga andũ maugaga nĩ mahonokaga kũrĩ mũtũrĩre wa Mwathani. Ngĩona njame mũtũrĩre ũcio, njigua ũrĩa ũhiana wandwara wega, njikare kũu ndona nakuo ũrĩa kũhiana, rĩu ngĩmenya nĩ atĩa. No rĩrĩa ndetĩkĩrire Mwathani, from that time till today, ndierirĩte na nĩngenagĩrĩra Mwathani. Amen. Na ngona harĩa nginyĩtie, tiga nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wake, I could not be where I am. Amen. Yeah. Ngai witũ akũrathime mũno Bwana Eric. Ũndũ ũrĩa wamakia nĩ kũigua ũciarĩirwo gũkũ, tondũ tũkĩrĩ itũũra rĩmwe na kũrĩa wabici citũ ikĩrĩ, na ũgakorwo waingĩrĩte wĩra-inĩ wa makanga wĩ wa mbere. Ũguo makanga no mahote kumagara na mathiĩ bũrũri wa nanja na matũre na macenjie. Ona matereba no mahote kumagara na mathiĩ na macenjie. Makuma na macenjie. Ũguo nĩ ta kuga ona makanga onamo nĩ mahonokaga. Nĩ mahonokaga. Nĩ ende nĩ Mwathani. Matereba nĩ mahonokaga. Othe andũ matatũ nĩ mahonokaga. Na magatũrĩra Mwathani. Na magatũrĩra Mwathani. Na makahunjia Mwathani. Amen. Tondũ Jesũ akuĩrĩire andũ othe. Ti atĩ akuĩrĩire andũ amwe, akuĩrĩire mũndũ wothe ũrĩ muoyo. Nĩguo. Ngai witũ arokĩgocwo mũno Bwana Eric. Gũkũ nĩkuo twĩtaga Theophilus TV. Na nĩ ũkoretwo wĩ mũrũmĩrĩri witũ woma na mwĩhokeku maũndũ-inĩ maingĩ. Na nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ ona watũnyitithanirie na bamĩrĩ yaku ũrĩ bũrũri wa Qatar. Na moka kanitha-inĩ tũgĩkĩmamũkĩra na magĩkorwo nao marĩ arũmĩrĩri. Na wĩ tũhĩ tũthaka mũno na Ngai akĩmarathime. Na Mrs. Eric Ngai agĩkũrathime nĩ tondũ wa kũmenyerera mũciĩ ũcio ũtigĩirwo nĩ mũthuri. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩngwenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa tũrathoma tũtirĩ ũndũ tũgũcenjia. Nĩ challenges irĩkũ mũkoragwo mũkĩgerera rĩrĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa nanja kana ta rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Qatar? Nĩ thĩna ũrĩkũ mũkoragwo mũkĩgerera thĩinĩ waguo ũrĩa ũmũgĩtagĩra hinya mũno? Kana ũrĩa we wakũgĩtĩire hinya mũno? Ndige kũhũthĩra andũ, ngũhũthĩre rĩu we wĩ haha. Niĩ challenges iria ndagereire ndathiĩ kũu rĩ, ndauma gũkũ ona ndĩrĩkanga ũguo nĩ nderutaga wĩra wa driving na nĩ ndarĩ na license. Rĩu ndathiĩ bũrũri wa Qatar, ndaumire gũkũ as a driver, ngĩthiĩ kũu ndagĩire na challenges mũno, ingĩkahĩtũka kĩgeranio kĩao tuĩkaga kĩa driver. Ndaikarire period of 9 months. Gũgĩkinya to the point ona ndĩ kũu nĩ ndĩrenda gũcoka na mũciĩ, tondũ rĩu nĩ njagire kũhĩtũka kĩgeranio, no ndingĩhota gũcoka na mũciĩ. Ona ndĩ kũu nginya aciari akwa maugire atĩrĩrĩ, nĩ kaba ũgĩgĩcoka na gũkũ. No rĩu ndingĩhota kuma kũu njoke gũkũ, ti handũ ingiuma mũthenya ũmwe njũthiĩ mũthenya ũngĩ. Nĩ karũgendo ningĩ kwambĩrĩria. Na ningĩ tondũ kambuni ĩyo ĩrandwarire kũu rĩ, na ũrĩa marandwarĩte gwĩka ndikinyanĩirie rĩ, rĩu okorwo nĩ ngũcoka na mũciĩ rĩ, ĩkũmbi ndĩrĩhĩre tigiti na ndĩhe rĩu kambuni. Na mbia icio ndirĩ nacio. Rĩu nĩ ndomĩrĩirie mũno na ngĩona nĩ Mwathani wakoretwo hingĩte njĩra icio nĩgetha ndĩmũgarũrũkĩre. Ndageria challenges mũno ya 9 months tondũ wĩna family, wĩ breadwinner, ndũĩ wamenya ũrĩa ũgwĩka, no Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ ndandiganĩirie na family ĩyo ndamĩtiganĩire na wamĩnyitĩrĩire. Amen. Na challenges iria tũkoragwo twĩna nacio kũu nĩ ũndũ ta family, ũtigĩte family kũruta gũkũ, ũgathiĩ ta kũu, ũkoraga mĩciĩ nĩ yathiĩ nĩ yathũka, mũciĩ nĩ waharagana, maũndũ ta mau nĩmo makoragwo magĩtũface twĩ kũu. No niĩ kahinda kau njikarĩte kũu nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ gũthiĩ na gũcoka ngakora family yakwa o ĩrũgamĩte, ngamenya nĩ hinya wa Mwathani. Amen. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Na wĩna mĩaka igana kũu bũrũri ũcio wa Qatar? Then ũyũ nĩ mwaka wa 7. Mwaka wa 7? Yeah. Na kaĩ Eric wĩna mĩaka igana? Tondũ ndarũthĩrĩria rĩ, ngwĩciragia niĩ wĩna mĩaka 22, 25. Na family ndarora ũrĩa ĩhana rĩ, na no nyambe njokerie Mrs. Eric ngatho nĩ tondũ nginya ũrĩa ũrorete ciana icio, na ũgakora nĩ ciana ciĩna mĩtugo mĩega, nĩ ciana ikũrĩire wega ũhoro-inĩ wa Ngai, tondũ matitĩraga mahoya ma kũrĩa Mandere, kũrĩa Kawangware, Mandere prayers matitĩraga. Na nĩ ngoragwo na nĩ ngwĩra ũmũthĩ mũtumia ndinamuona kanitha, rĩu thĩna wakwa nĩ njukũ. Rĩu nĩ njukũ njega. Ũmũthĩ ndinamuona mũrie kũrĩa rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ thĩinĩ witũ tarĩ ithi kũbuatĩrĩra, tondũ rĩrĩa wĩna kũu na nĩ watũnengera family yaku tarĩ ithi rĩ, no nginya tũrore ciana icio na gĩkanitha. Na Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Njũrie atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka mĩaka ĩyo 7 rĩ, ũkoretwo ũgĩthiũrũrũka makanitha maigana thĩinĩ wa Qatar? Nĩ thiũrũrũkĩte makanitha matatũ. Matatũ. Kanitha ithatũ ya. Watho tigũtinda tũgĩcigweta. Na wokire atĩa ũkĩmenya Theophilus TV? Nĩguo menye Theophilus TV rĩ, ngiuma gũkũ Kenya rĩ, ona ĩgo ndanyuaga njohi rĩ, kĩroko gĩa tene ndathikagĩrĩria Reverend Lecho Kameme, na ngaigua akĩaka ngoro yakwa. Ndathiĩ kũu rĩ, rĩu kwarĩ quarantine, kwarĩ May 2020, mũrimũ ũyũ wa COVID nĩ wokire. Na kũrĩa tuikaraga in a room, twĩ 4 men. Ũmwe witũ akĩrwara COVID. Arwara rĩ, kũhĩtũka ithuĩ aya angĩ no twoirwo tũtwarwo isolation nĩgetha tũrorwo kana nĩtũnyitĩtwo nĩ COVID, tũtikae gũ spread kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ndĩ kũu rĩ, nĩguo ndoire thimũ ngĩambia gũ scroll. Ndathiĩ Facebook-inĩ rĩ, ngĩkora Rachel e live thĩinĩ wa Facebook. It was on May 2020. Kumania rĩu hau nĩguo ndakorirwo connected, ngĩambia gũbuatĩrĩra Rachel. Ndaiguaga akiuga hĩndĩ ĩyo e mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩaugaga, ndaiguaga akiuga na andũ matũma ngeithi na makauga no geithia bishop. Rĩu ndiamenyaga bishop nĩ ũrĩkũ, no ndokire rĩu kũmenya through Facebook. Nda connected kwĩ Rachel. Yeah. Ngai arokĩgocwo mũno. Ũguo nĩ ta kuga ũhonokio waku wakindĩrĩkire wega waingĩra online thutha wa kũgera challenges icio na maũndũ macio mothe, ũkĩmenyana na Ngai wega na ũgĩtua matua. Tondũ nĩ ngũkĩmenya harĩa twambanĩrĩirie nawe twaria nawe rĩa mbere. Ũguo nĩ ndirikana rũgano rwa mũndũ o wothe kũringana na ũrĩa twambĩrĩirie conversation yakwa ya mbere na mũndũ ndĩriganagĩra. Na Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ngwenda twambe tũheo rwĩmbo, twambe tũikĩrie ndagĩka nyinyi nĩgetha tũcoke tũthome kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ũkũndirikania atĩrĩrĩ Eric, tũrathoma ibuku rĩrĩkũ? Tũrathoma ibuku rĩa Zephania. Na tũkinyĩte Zephania cigana? Mweri wa kanana, Zephania 1, mweri wa kanana. Okay. Nĩ ngũrequestaga atĩrĩrĩ rwĩmbo rũgĩthiaga na mbere, ũtũthomere Zephania 8, wambe ũthokere wega thutha wa rwĩmbo, ũtũthomere Zephania ĩyo 1 kamũraini ga 8. Watũthomera kamũraini kau ga 8 rĩ, hihi na ga 9 rĩ, tũcoke tũthiĩ na mbere nĩgetha rĩrĩ tũmenye ũguo ũngĩ tũgwĩka nĩ atĩa. Yes, tũheo rwĩmbo. Jesu araukie umbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe ĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega na mũthenya mũrathime mũno mũno nĩ Ngai. Twĩ hamwe nawe thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩna mũgeni witũ wĩtagwo Eric Maina. Nĩ ũmwe ũkoretwo arĩ witũ mũno mũno arĩ bũrũri-inĩ wa Qatar, na nĩ tũmwendete nĩ tondũ nĩ ũmwe wa arĩa tũkĩnyitanagĩra nake maũndũ-inĩ mothe. Ngai akũrathime mũno mũno Bwana Eric. No ũndũ ũrĩa wamakia rĩ nĩ atĩ kũigua atĩ we ndũrĩ handũ wanjiguĩte, wanjiguagĩra na hau thutha wa hema, kana tiguo? Nĩguo. Tera andũ aya niĩ ndũrĩ handũ wanjiguĩte, waiguĩte Reverend Lecho. Nĩguo. Nĩ hatirĩ handũ ndakũiguĩte, no kũigua ndaiguaga. Mũrorerie kamera, arore kamera ĩrĩkũ? Nĩkĩ bro? No kũigua ndaiguaga kinyĩria Bishop Ngeithi. No ndi ti Bishop ndokĩte kuona, no ĩmũiguaga ona hau thutha. Okay. No rĩrĩa ndakĩiguire, ndakĩonire Reverend thĩinĩ wa Facebook, ngĩigua akiuga kũrĩ, ngĩigua ndamuonire mũrĩ nake, ngĩigua ndakena mũno nĩ kuona Bishop. Okay. Na ngĩrirĩria mũno na gũgoka tũkorwo tũikarĩte ũũ tũikarĩte nawe ũmũthĩ. Amen. Amen. Wĩ karibu sana. Amen. Ũguo no ũmĩrĩrie andũ arĩa marĩ Kataro ndagĩka-inĩ ĩno, na andũ arĩa marĩ mabũrũri mangĩ marĩa matiganĩte, atĩ mũthenya no ũgoka onao maikarĩre hau ũikarĩire, nĩgetha wĩre andũ arĩa ũtigĩte na kũrĩa na arĩa ũgũthiĩ ũkore atĩ Jesũ ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ahingagia ciĩranĩro, na nĩ ahingagia wendi na merirĩria ma ngoro ya mũndũ. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno na tũkĩrutana maũndũ marĩa Roho wa Ngai atũteithĩtie, na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar rĩ, nĩ challenges irĩkũ wagereire thĩinĩ wa makanitha marĩa waingĩrire? Okay. Tondũ andũ aingĩ arĩa njaragia nao rĩ, maheaga challenge cia ruo rwa makanitha, na kũngĩ andũ mathiaga makaingatwo, kũngĩ maũndũ ta macio. Ta rĩu kanitha kũrĩa Qatar rĩ, kanitha ũkoragwo wakĩtwo handũ hamwe, magaka conference handũ hamwe magĩtaga religious complex. Rĩu makanitha mothe me handũ hamwe. Religious complex. Religious complex. Nĩ mũraigua nĩ mũndĩritũ. Religious complex nĩ handũ makanitha marathiĩ makagomana handũ hamwe. Makagomana handũ hamwe. Rĩu nĩ ũkoraga kanitha okorwo nĩ mũkoya rumu. Rumu ĩyo mũkamĩrĩa in 2 hours. Mũkauma angĩ nao makaingĩra. Rĩu rĩrĩa mũgathĩte ũguo rĩ, nĩ ũkoraga nĩ gũkoragwo na competition ya washirika, kanitha ũyũ nĩ ũrenda andũ aya, rĩngĩ nĩ ũkuma gũkũ ũgathiĩ gũkũ. Ũgakora nĩ kũragucanĩrio ũguo andũ, andũ nĩ marenda kũrĩa kwĩna andũ aingĩ. Rĩu ũkoraga kwĩna challenges icio. Rĩu ũgakorwo ũgathiĩ kanitha gũkũ ũkona kaĩ ũtaiganĩire, ũkaigua kiugo kĩu gĩtinoka ũndũ ngoro-inĩ yakwa, ũkauma ũgathiĩ ĩrĩa ĩngĩ, ũgathiĩ ũthamathamĩte gũkũ kanitha. Nĩguo. Yes. He, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Noguo tũiguaga rĩ, tondũ nĩ kũigua tũigua haha twĩna mũtumia ũyũ wakwa ũgwĩtwo Reverend Lecho, atĩ nĩ kũrĩ andũ maratũthikĩrĩria me kĩoro, kũrĩ andũ maratũthikĩrĩria me babu, kũrĩ andũ maratũ, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtirenda kũiguo kũrĩa marĩ. Ũhoro ũcio na kũu bũrũri ũcio nĩ wa ma kana matũũra marĩa mũkoragwo nĩ wa ma? Bũrũri-inĩ wa Qatar ũndũ ta ũcio ndionete. Kana ta arĩa makoragwo magĩthikĩrĩria me kĩoro-inĩ rĩ, no anga andũ arĩa marĩ thĩinĩ mawĩra-inĩ ma mĩciĩ. No rĩu ta ithuĩ rĩ, ithuĩ twĩ nja na ndionete kwĩna thĩna ta ũcio wa worship. Nĩ makorwo maheanĩte freedom of worship na gũtiko ndionete challenges ta icio. Yeah. Ũguo no mũhoe Ngai, no mũtungate Ngai na njĩra ĩrĩa yothe ĩbatiĩ gũtungatwo Ngai nayo. Ĩĩ, kũu nĩ mũkũhoya Ngai na mũtungate Ngai wega mũno. Na rĩu wĩ gũkũ bũrũri wa Kenya rĩ, kũrĩa bũrũri wa Kataro rĩ, nĩ kũrabatarania itugĩ cia wĩra wa Ngai. No ũthiĩ ũhote kũhanda kĩgongona kũu gĩa Theophilus, tondũ ndingĩtĩkĩrio kĩhande kĩngĩ, nĩ tũrenda kũingĩra kũu. No ũhote kũrũgama ta ambassador mwega, ũkũhota kũrũgamĩrĩra wĩra wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Kataro wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Tuge nĩ ndatua kwa mũrahunjia kana athuri a kanitha, no ũkorwo ũrĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ acio erĩ. Ngai angĩnyamũra ndingĩaga gũkorwo ngĩtungata. Nĩguo. Ũguo na nĩ kũhũthĩire ona hihi ihinda rĩaku rĩngĩthira rĩa gũcoka na gũkũ rĩ, ũthiĩ na mbere na kũu na kanitha, tondũ kanitha witũ wa Theophilus rĩ, nĩ international. Amen. Kũringana na marũa marĩa tũhetwo nĩ thirikari ya bũrũri witũ wa Kenya, nĩ twĩtĩkĩrĩtio kũhingũra makanitha thĩ yothe, nginya kũrĩa matendaga kũiguo. Constitution itũ ya kanitha ĩrĩa tũkoragwo nayo, nginya kũrĩa kanitha itendaga kũiguo, nĩ tũhetwo marũa macio ma gũkorwo tũgĩtĩkĩrio. Ũguo tũngĩona ambassador mwega tũmũtũme kũu, tũtingĩkorwo na wasiwasi. Akabĩtwo nĩ thirikari ya Kenya na agakabwo nĩ thirikari ya kũu, na hinya wa Ngai ũgakorwo ũrĩ hamwe nake. So ũguo ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndirĩ ndona mũndũ ũngĩ wa Kataro rĩ, na nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa itugĩ, tũgakorwo tũkĩra andũ ũhoro wa kwĩhokeka, ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Eric Maina, nĩ ndakũrekia itũra rĩa Kataro, nĩ ndakwĩhokera bũrũri ũcio, nĩ ndakwĩhokera wĩra wa Ngai, tondũ rũrĩmĩ rwĩ hinya waruo, na rũrĩmĩ ciugo cia mũndũ wa Ngai, Ngai nĩ aciumaga thutha. Ũndũ ũcio no ũwoe na moko merĩ na uge ĩĩ, nĩ ndathiĩ kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ kũrũgamĩrĩra wĩra wa Ngai ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar. Ũndũ ũcio no ũwamũkĩre? No ndĩwamũkĩre. Na ndũngĩtigĩra anake arĩa mũikaraga nao kũu? Ndingĩtigĩra, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrirĩirie. In fact, ona ithuĩ nĩguo tũikaraga in a room, mũikaraga mwĩ andũ anana, four men. Room ĩrĩa ithuĩ tũikaraga rĩ, ithuĩ tũthathayagia Ngai kũu, tũgathoma kiugo, tũkahunjia na tũka welcome andũ arĩa angĩ me around. Yes. Yeah. Nĩ twakĩigua na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Amen. Na tondũ no tũrathiĩ na mbere rĩ, Ngai no egũtũhe ũgĩ na no egũtũhe ũmenyo. Amen. Na rĩrĩa ũiguaga andũ nĩ matũmagwo mathiĩ matũũra rĩ, na kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ hĩndĩ kĩhĩngĩcaga, tondũ maandĩko moigaga tũthiĩ thĩ yothe tũkahunjie kiugo kĩa Ngai na tũmenyithie andũ ũhoro wa mwaka wa Ngai, tondũ mwaka ũcio wa Ngai andũ matirataũkwo wĩ hakuhĩ na ũrorete gũkinya. Ngũrequestaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa me kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kataro rĩ, ũmonie ndũrũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai rĩrĩa wĩ nao, ona rĩrĩa wĩ wiki nĩ ũrũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Ũmathomere harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania, wa Sefania 1 kamũraini ka 8 na kamũraini ga 9, nĩgetha rĩrĩ ngĩmatũma makoiga o ĩna nĩ twaiguire ũkĩrwo nĩ watũmwo kũrĩ ithuĩ ũke ũtũrĩithie. Amen. Nĩgetha ũmonie atĩrĩrĩ, no hote gũthoma na no hote gwĩka ũndũ. Amen. Tũgũthoma ibuku rĩa Zephaniah 1 mweri wa 8. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũthenya wa igongona rĩu rĩa Jehova nĩ kũherithia ngaherithia atongoria na ariũ a mũthamaki, ona andũ othe arĩa mehumbaga nguo itarĩ cia ndũire. Ningĩ mũthĩ ũcio herithie Tamba ũkinye hau tuiga kamũraini ga 9. Kamũraini ga 9. Ningĩ mũthĩ ũcio herithie atagarari othe a hingĩro cia nyũmba, o acio maiyũragia nyũmba ya mwathi wao indo iria matunyanĩte na ũhinya ona ungumania. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga rĩrĩ kuma harĩa message-inĩ iria tũrore tũigue atĩrĩrĩ, kana mũndũ ũcio nĩ mwĩtĩkĩrĩku gũkorwo agĩthiĩ gũthomera andũ kiugo ta kĩu thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar. Tũigue rĩrĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ andũ. Ndĩrona andũ nĩ makwĩrĩte maũndũ maingĩ mũno. Asante sana Eric. Umetusimamia hapa Qatar. Na andũ arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ wa Qatar rĩ, no nyende ũmere atĩrĩrĩ, ũrĩa mũngĩonana, ũrĩa mũngĩgomana, ũkoragwo mwena ũrĩkũ, no hau tũgũkinyĩrĩra tũgĩũka kũrĩkĩrĩria maũndũ mothe. Na nĩ maigua atĩrĩrĩ, mũthomere ũcio waku wa kiugo ti ta wa Eric, nĩ wa mũhunjia wĩharĩirie kuma gũkũ ena anointing athiĩ tondũ wendi wakwa nĩ ngumo ya Jesu ĩtambe thĩ yo thĩ yothe, na gũtirĩ kũndũ kiugo kĩa Ngai gĩtekũhunjio. Na andũ arĩa mekũhunjia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai rĩ, ti ithuĩ tũgũthura. Niĩ tokorwo ningĩrwo thure rĩ, ingĩthura Janet Mbogo kana Dorcas Wanja kana Lily Timo etagwo Lilian Njeri, tokorwo nĩo ingĩthura. No rĩu rĩ, me kũndũ nao gũtiganĩte, nawe wĩ bũrũri ũngĩ. Ũguo no nyende atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ihinda rĩa Ngai rĩkinyĩte njarie kĩrathimo igũrũ rĩaku rĩ, ũthiĩ ũtuĩke ambassador mwega thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio rĩ, no nyende andũ arĩa othe mũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV mamenye harĩa mangĩkuona na harĩa mangĩkũruta nĩgetha mũcokanĩrĩre na nĩgetha mũkorwo mwĩ kĩndũ gĩkĩ kĩndũ kĩmwe. Na rĩrĩa mũgũcokanĩra mwĩ kũu wacoka bũrũri wa Qatar rĩ, nĩ harĩ thiri ithatũ ngakũhe o mategũkorwo menacio, iria igũtũmaga makũrie wĩ kũ Eric, Eric wĩha, nĩwanyita? Tondũ maũndũ macio mothe no nginya makinyanĩre na no nginya makorwo magĩkĩka mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũratũra. Ndona andũ makiuga atĩrĩrĩ, asante sana, gĩkũyũ kĩu nĩ kĩa mũhunjia, nĩ werwo nĩ Samuel Gĩtau. Josephine Wanjo, nĩ ndona gĩkũyũ kĩu nĩ very clear. Eric, may the Lord bless you. Josephine Wanjo yarĩ bũrũri wa USA, nake nĩ egũtwĩra state ĩrĩa rĩ. Ogo nĩ Gerald Kimani, thanks so much Eric for representing us. Ũcio nake ngũgĩciria mũkĩre nake hihi na kũu. No twende kũmenya namba na nderire andũ aya atĩrĩrĩ, no ũhoro ũcio nĩ ndĩraririkanire nĩ mũtumia ũmwe wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa UK. Andũ nĩ mekwambĩrĩria gũcokanĩrĩra makĩendaga na matekwenda, nĩgetha mehande na matuĩke itugĩ njega cia kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũĩ no ũkorwo nĩwe pioneer ũndũ-inĩ ũyũ, tũkorwo tũkwambĩrĩria kũhanda kĩgongona bũrũri-inĩ wa Qatar, tondũ ti gũka tũgũka kũhunjia, aca, nĩ gũka kũhanda kĩgongona gĩtegũthira bũrũri-inĩ ũcio. Na kũhanda wĩra ũrĩa Ngai egwĩtĩ, na kũruta wĩra ũrĩa Ngai egũtwĩtĩkĩria tũrute thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩ ndĩrona andũ magĩkũnyita ũgeni, na ngona andũ magĩkwĩra gĩkũyũ gĩaku nĩ kĩega, na ngona andũ magĩkwĩra ona mũndũ ndangĩgĩciria ũgĩciarĩirwo Kahawa West na nokuo gĩkũrĩire, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Ndona George Kĩaria agĩkwĩra yes, ako sawa bishop, God is good, tumepata gĩtugĩ kĩmwe na kĩu nokĩo ndĩrabataraga gĩa gũtũma hote kũingĩra handũ, kana gĩa gũtũma tũhote kwaria twĩna ũgĩ no menyo wa ũrĩa Ngai witũ arenda. Praise and worship nĩ ndona akiuga Ngai akũrathime Eric, ũrĩa nake rĩ etagwo Catherine Waithera, nake oimĩte bũrũri wa USA, nake nĩwe njetereire next week ebange oke o mũthenya wa ihinda ta rĩrĩ, kana oke programu-inĩ ya Reverend Rachel, nĩgetha nao mabangane ũrĩa mekũbanga. Tũtigũthiĩ mabũrũri ma nanja ũrĩa andũ manathiĩ, ĩhĩ, na tũtirathiĩ kwendia ũrigithathi witũ, tũrathiĩ kũhunjia Ngai ũrĩa watwĩtire na Ngai ũrĩa watũthurire na agĩtwamũra. Ngenda atĩrĩrĩ, na ithuĩ twathomera andũ aya kiugo gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma nawe online, wanakorwo ũkĩũria ciũria nditũ, na wanakorwo ngĩgũcokeria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, wanakorwo ũkĩũria Reverend na ngagũcokeria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na wanakorwo wĩ mwĩhokeku mũno ũhoro-inĩ wa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wongereire kuma mahinda marĩa wamenyanire na Theophilus TV? Nĩ nyongereire maũndũ maingĩ mũno. Na ũngongerere thauti. Theophilus TV, na kuma rĩrĩa twanyitanire na inyuĩ, nĩ nyongereire maũndũ maingĩ mũno na ngagera kũhĩgĩrĩra. Gĩkũyũ ndĩrambĩrĩirie gũthoma ũgĩthoma. Gĩkũyũ kĩu wathoma? Gĩkĩ ndĩroĩ gũthoma. Ndũroĩ gũthoma? Aca. Ndĩrambĩrĩirie gũthoma na Theophilus TV. Nĩguo ndambire gũthoma. Na Bible ya Gĩkũyũ ndamĩgĩire o tene, no kũmĩhingũria ndiramĩhingũragia tondũ ndihotaga gũthoma. No rĩrĩa ngoretwo ngĩthoma o gĩthoma, na rĩrĩa Reverend akoretwo agĩthoma ngamũbuata ũguo, nĩguo njũkĩte ngĩmenya gũthoma na ngĩtaũkagwo. Yeah. Okay. Ngai witũ arakĩgocwo. Ũguo ona anointing ya gũthoma Gĩkũyũ ĩrĩ oho, nĩ ũgaĩte kĩgongona-inĩ. Na rĩu kũrĩa rĩ, ithuĩ tũtikoragwo tũhingĩte kana kũhingĩrĩria mũndũ ahunjie na lugha ciothe. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũhandĩte kĩgongona gitũ na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Na kũrĩ na mwĩto ũrĩa Ngai witũ athaga mũndũ rĩrĩa amwĩta. Nĩ kũrĩ na wĩtĩkio ũmwe tũkoragwo naguo, na wĩtĩkio ũcio ndanawaria ona makanitha-inĩ. Tũtingĩtigĩra gũthiĩ kũhunjia thĩinĩ wa mabũrũri ma France, tondũ Ngai ũyũ mwene Gĩkũyũ rĩ, nĩwe mwene Kĩbaranja. Ũguo tũgĩkinya bũrũri wa Baranja rĩ, Ngai agakorwo arekereirie Kĩbaranja thĩinĩ witũ. Tũima haha tuoka Qatar, rĩu kũu nĩ ruga ĩrĩkũ mũno yaragio? Nĩ Gĩthũngũ. Nĩ Gĩthũngũ. Kĩarabu. Kĩarabu. Ngai ũcio agekĩra Kĩarabu thĩinĩ witũ, tondũ nĩ ithuĩ Ngai arahũthĩra mahinda maya, na nĩ twĩharĩirie Ngai atũhũthĩre. Ũguo ndũkaigue thĩna nĩ tondũ wa Gĩkũyũ. Ũrie atĩrĩrĩ, na kũrĩa ndathiĩ rĩ, ngwarĩria andũ acio na ruga ĩrĩkũ? Ngwarĩria andũ acio na rũthiomi rũrĩkũ? Ngai nĩwe mwene mĩario yothe, Ngai ũrĩa tũtungataga, na gũtirĩ rwario ũtangĩaria thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai ũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Ũngĩturia mũndũ ta Paũlũ rĩ, gũtirĩ ruga atoĩ. Athiĩ kwa Roma andũ makoiga githĩ mũndũ ũyũ ti Mũyahudi na araria Kĩroma nĩkĩ? Athiĩ ningĩ kwa Ayahudi, githĩ mũndũ tũtiraiguĩte ningĩ akĩaria Kĩroma? Tondũ Ngai nĩ amũhũthĩirie rũrĩmĩ. Ũguo Ngai arokũhũthĩria rũrĩmĩ, ona Kĩarabu kĩihũrĩrĩre kanua-inĩ gaku, nĩgetha arabu moke maigue atĩrĩ, mũndũ ũraria Kĩarabu ĩ, akiugaga Aisha nĩ mwana wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩgia andũ aingĩ na andũ makoria atũgwĩka atĩa na tũkũgerera njĩra ĩrĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũrathime mũno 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 na amwĩke maũndũ mega inyuothe arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũtĩkĩte mũno nĩ tondũ twĩna ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Eric Maina, na nĩwe wa mbere kuma rĩrĩa twarĩtie ũhoro wa itugĩ, na ndĩramwĩrire maũndũ macio mekũhinga mũkĩyonagĩra, na mahinda marĩa twarĩtie ũhoro wa kwĩgwatĩra matũũra, mahinda marĩa tũkoretwo tũkĩrutana ũrutani mũritũ mũno, nĩwe wa mbere gũikarĩra gĩtĩ kĩu e mũgeni witũ, oimĩte bũrũri wa Qatar, na nĩ Mũkenya na nĩ Mũgĩkũyũ, na rĩu agĩcoka kũrĩa ndegũcoka ũrĩa ararĩ, egũcoka ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ahetwo hinya nĩ Ngai nĩgetha athiĩ agatuĩke gĩtugĩ kĩmwe, toguo twerwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo George Kĩarie. Ũgatuĩke gĩtugĩ kĩmwe kĩa wĩra wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩkũ. Ndũkagarũrũke, ndũgacenjie, na ndũkanatukanie Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũkwamba tũthome ndũmĩrĩri cigana ũna, na twambĩrĩrie na harĩa rũgongo, tera Joseph ambĩrĩrie ndũmĩrĩri icio ciĩna hau rũgongo biũ. Ikũrũka biũ Jose, harĩa twambĩrĩirie ũhoro wa Eric, hau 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 hau, coka rũgongo hanini hau ũguo. Mĩrĩrobia arakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai akũrathime Eric mũno, Ngai e hamwe nawe. Amen. Na nĩndona ta harĩ ĩngĩ hau rũgongo. God's Child akoiga, reke tũthome ya God's Child akoiga, Eric, Ngai akũrathime na akũhe hinya wa gũtungata Ngai. Ndaigua ndungata ici cia Ngai nĩciũmagĩrĩria mũndũ. Haya, Esther Karanja, brethren in Qatar, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hannah Wambui akoiga amen, Mary Jo, with God everything is possible. John Kahigi akoiga hallelujah. Na ũyũ rĩ nĩ mũthuri, na nĩ mũthuri mũgima mũno, na nĩ mũthuri twambĩte kũmenyana na mũtumia wake mbere. Nake arĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Loitoktok. Na Ngai nĩ atwĩhokeire na kũu ngurumo ĩyo. Ũguo nĩ ndĩramenya ona andũ aya nĩ ngũmera Friday ndigakorwo kuo rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, nĩgetha nakuo tũtigĩre nĩ twahanda mĩthingi mĩega, no ndigũkĩamba kuga nĩ itũra rĩrĩkũ, no nĩ gũikũrũka na ha na hau ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩra ũyũ no nginya warame, na no nginya tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhotithĩtie. Ũguo ona ingĩhũrĩra John Kahigi thimũ ndĩmwe tũtũngane handũ hana, nĩ athuri amwe a arĩa mangĩteng'era ihenya mena Susan Kahigi, nĩgetha ndĩmere tondũ inyuĩ mwĩ hau rĩ, ta ikagiai ritho handũ hana o ũguo tu. Ũguo wĩra ũyũ rĩ, niĩ ndingĩũhota kũũbanga, no mwene guo rĩ, reke aũbange. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Winnie Clay akiuga, wow, he is talented, I can confirm, congratulations. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Josephine Wanjoya akoiga Gĩkũyũ kĩu nĩ very clear. Ngai akũrathime mũno Josephine Wanjoya. Mwarĩ wa Sayuni akoiga amen. Mama Junior akoiga nĩ athoma wega Bishop. Gerald Kimani ũkoiga thanks so much Eric for representing us. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Gerald Kimani. Milka Magere Waicari ũkoiga amen. Andy Kimotho amen. Samuel Gitau asante sana, gĩkũyũ kĩu nĩ kĩa mũhunjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njoki Rahab, Eric, you are a good ambassador representing Qatar, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Eric, wathoma wega mũno, no igua andũ nĩ maragũthikĩrĩria. Grace Roman akoiga God bless him. Ũcio nake arĩ bũrũri ũngĩ, ũcio nake nĩ mũhunjia wa bũrũri ũcio. Aya othe rĩ, ndamerire nĩ ndungata cia Ngai. Nĩguo, nĩguo. Na gũtirĩ mũndũ ũtegũtungata Ngai. Na he handũ ndĩroririo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ, ĩugaga ithuothe nĩ tũgũtungata Ngai, kaĩ watũtuire mapasta, ndĩroiga niĩ ona nĩ kĩboko nguoya mũtuĩke ndungata, tiga rĩu kuga na kanua, nginya kĩboko nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ũkuoya. Nĩ nguoya, na tondũ ndiroya kĩa ũru rĩ, Nĩ kĩa wĩra. Nĩ kĩa wĩra wa baba ũthereme rĩ. Nĩguo. Niĩ ndirĩ na thĩna na maũndũ marĩa ũrona tũgĩka haha nawe rĩ, andũ aya nĩ mamaiguĩte na matũ na nĩ mamonete na maitho, tondũ tũkĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa itugĩ na ngiuga Ngai nĩ egwĩthugundĩra na nĩ egwĩthurĩra, wonekaga tarĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no niĩ nĩ ndamenya thĩinĩ wakwa nĩ ũndũ mũritũ, no nĩ ndetagĩrĩra Ngai ambĩrĩrie na njĩra ĩrĩa gwĩka atĩa? Ekwambĩrĩria. Ekwambĩrĩria nayo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Winnie Clay akoiga ũcio nĩ ahakwo maguta, nĩ akinyanĩire, ndarĩ na guoya ona hanini, ũcio Samba nĩ wa ndungata. Ĩ guoya ũngĩkĩgĩa ũgĩtũkie, no rĩ ũkĩrũmĩrĩirio nake ndarĩ guoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. God child, nĩ ndakuona. Waithĩra wa Njoro akoiga Eric, Ngai nĩ agũtũmĩre ta beca yake. Ehe. Sara Wanja, God bless you Eric. Sena Njoki, God bless you Eric. Ngai amũrathime mũno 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 inyuothe. John Kahigi akoiga hallelujah, Bishop Eric Maina nĩ mũhunjia, amen. Nĩ ũigua andũ marathikĩrĩria wĩ mũhunjia. Amen. Na nĩ ũmenya ũira waku rĩ, andũ nĩ makendaga kũũthikĩrĩria mũno, tondũ magoka mone mũhunjia makanga, ikanga rĩrahonokire rĩrathiĩ Qatar, thutha wa gũtwarwo Qatar, thutha wa training nditũ rĩ, rĩracoka rĩratuĩka pastor. Amen. Arabu nĩ mamenye rĩu mũgũthũkĩre waku na thauti yaku nĩ kũmagucĩrĩria mũno, tondũ harĩ kaũndũ maragia, no nginya makanga marie ũguo. Nĩ kũmera tao tao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Na tũtirĩ na ũru na tũtirĩ na andũ tũrũaga nao. Nĩma. Na Ngai witũ nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. George Kĩaria akoiga nĩ tũgũthomete ĩyo. Tabitabi, Ngai akũrathime inyuothe, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na tũikare twĩ thĩinĩ wa Mwathani na twetereire Ngai witũ arute wĩra hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na Grace Mwaura arakwĩra may God guide you and direct you. Ngai akũrathime. Stephen Mũguti akoiga hallelujah, ũcio nake egũkorwo ambassador kũrĩa rĩ. Andũ aya nĩ atũme nĩ Ngai na nĩ athure nĩ Ngai, kĩrĩa gĩtararĩ ho nĩ mũndũ wa kũmahingũra maitho mamenye me kũu na purpose ya Ngai. Andũ aingĩ moigaga, ndaiguire Reverend Rachel akiuga atĩrĩrĩ, atĩ andũ moigaga ndathire Nairobi gwetha mbeca. Onao nĩ meciragia ta mathire mabũrũri ma nanja gwetha mbeca, no mũthiĩte kũhunjia kiugo kĩa Ngai na mũtingĩthira, tondũ mũrĩ a mũhĩrĩga wa Isiraeli, na mũhĩrĩga wa Isiraeli ndũninagwo nĩ Ngai. Ũngĩtambũrũkĩria Ngai wao guoko nĩgetha ũtharwo, Ngai nĩ aũtharaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Josephine Wanja nĩ akwĩra kũrĩa akoragwo gwĩtagwo Massachusetts, itũra rĩtagwo Worcester, na wakuona kũu guothe. Nĩ mũndũ eritũ Eric, Ngai akũrathime na agũtongorie na akũhũthĩre ũrĩa ekwenda, amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Lydia Duta, Eric, God bless you. Mary Kaguma, we are preaching the Lord's word, amen. Stanley Monye, Eric, you will be a great help of us in Qatar, amen, amen. Ngai arokĩgocwo. Samuel Gĩtau akoiga wao ũcio nĩ Ngai. Milka Gĩtau, nĩ ndakuona. Susisu, very true. Masesiko, wow, ũgoci ũcokerere Ngai. Lois Wanjirũ, God bless you Eric. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndĩronete ta itangĩka show nawe, tondũ niĩ ndiũĩ kũhonji mũndũ, nĩ kũgũthũka na kũhana ta ndĩranĩrĩra mũno, no mũtumia ũyũ wakwa ũgwĩtwo Rachel wa Ngarĩrĩ eĩtaga wakuria, nĩ mwega mũno na kũhonjia andũ. Rĩu rĩrĩa njĩrire atĩrĩrĩ, tiga guoyo nawe, thiĩ wambĩrĩrie nake, tondũ nake nĩ mũgeni, ti agĩconoka nĩ kamera rĩ, nawe ũkorwo ũgĩconoka nĩ kũũria ciũria, mumanĩrĩ. Tũmanĩrĩrie. Rĩu ndakiũmĩrĩria, ndakiuga ngĩke atĩ na Ngai witũ no mwega. Amen. Na nĩ wega tondũ twĩ training ithuothe, Nĩguo. na gũtirĩ mũndũ ũngiuga e mbere gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Ithuothe twĩ gĩkabũ-inĩ kĩa wega wa Ngai. Na matunda marĩa tũraruta ho rĩ nĩ magũgatũma tũkona muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo mũno. Mary Veronica akoiga, congrats Eric, God will take you for a servant of God. Ngai witũ amũrathime mũno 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 inyuothe. Sara Wanja, Winclair nĩ ndakuona, Monica Gatuota, na ta Monica Gatuota na nderĩgĩte kana nĩ nderĩgĩte gũthoma message, ndirĩgĩte gũcithoma nĩma. Aha. Godchild oiga, wow, ona niĩ Gĩkũyũ, the last one year has been my best training ground on Theophilus Online Church. Ngai witũ akĩmũrathime mũno. Ĩĩ nĩguo, andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩtwĩra ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mamenyeire gũthoma Biblia ya Gĩkũyũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, na tũkera Ngai nĩ thengiũ. Twambe tũgarũre ithaa nĩgetha twambe tũinĩre rwĩmbo rũmwe, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũngĩ. Na ndũkariganĩrwo twĩ hamwe na Eric Maina kuma Qatar, na aciarĩirwo haha Kahawa West. Na Ngai akũrathime Eric nĩ gũkumagara na gũcoka. Tũheo rwĩmbo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, Gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu rwatũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Amen, amen, amen. Ngai akũrathima mũno Pastor Eric tondũ nĩguo ndona ũretwo harĩa na ndona nginya your son nĩ acokia Emma Mathenge oiga God bless you dad. Nĩ kahĩĩ karĩa kanene? Ũcio nĩ ũrĩa mũnene. Nĩ ũrĩa mũnene. Yes. Okay. Andũ anyu maigua nĩ wahonokera Kataro rĩ, mekire atĩa? Nĩ makenire mũno mũno aciari akwa. Ona my brother ũrĩa first born rĩ, gwitũ nĩ second born. Tongongerera thauti hanini. Aciari akwa nĩ makenire mũno rĩrĩa ndakoretwo ngiĩkĩte mũno Qatar. Ndahũrĩra thimũ mam ngĩmwĩra nĩ ndetĩkĩra mwathani. Akĩnjĩra rĩu my son ona ũngĩcoka Kenya ũyũ ũguo hiana wĩtĩkĩte mwathani ngoro yakwa rĩu ĩna thayũ. Na ona my brother mũthenya wa mbere gũka Kenya tondũ o matiagĩtĩkagia nĩ honokete kũringana na ũrĩa manjũĩ mũtũrĩre ndaikaraga atĩ maina no akorwo aikarĩte within 3 hours atarĩ mũrebi. Atarĩ mũrebi. Ndwaikaraga nyũmba ĩmwe na njohi? Twaikaraga nyũmba ĩmwe na njohi. Ndwaikaraga nyũmba ĩmwe na njohi? Twaikaraga ĩmwe nayo ũguo. Okay. Rĩu atĩ no aikare 3 hours atarĩ mũrebi. It was a nĩ kwarĩ challenge mũno. Na ũndũ wa mbere njokeria na Ngai ngatho mũno nĩ mũtumia na ũrĩa aheire. Nĩ angirĩrĩirie mũno ihinda inene mũno ona ndĩrĩ o mũrebi o ũguo. Akĩngirĩrĩria na akĩhota gũtungata mũciĩ ũcio na akĩũnyitĩrĩra na nĩ ahoyaga mwathani mũno. Amen. Nake nĩ akenire mũno rĩrĩa Amen. ndetĩkĩria mwathani. Nĩguo. Rĩu nĩ ngatho ũracokeria mũtumia waku tondũ akũnyitĩrĩire nginya wĩ mũrebi na ndorire. Na woimagara ningĩ agĩtigwo na ciana akĩambĩrĩria kũrora ciana. Nĩguo. Ũguo nĩ kũmwĩra ũramwĩra nĩ thengio. Ta mwĩra ũrorete kamera ĩrĩa no mwĩre ũte ũmwĩre mũndũ wakwa Ngai akũrathime tondũ nĩ wanyitĩrĩire ona rĩrĩa iteyũĩ. Ndĩ mũrebi ũkĩngirĩrĩria ndoimagara ningĩ ũgĩtigwo na mũciĩ ũgĩtigwo ũkĩrora mũciĩ na ũkĩrora ciana ciakwa na rĩu nĩ niĩ ũyũ Eric ũrĩa wanyu ũranyuaga ira ũmũthĩ ũyũ nĩ Eric ũnyuĩte Jesũ na akanyotoka. Amen. Amen. Nĩ ngatho rĩu ũgũcokeria mũtumia. My dear, nĩ ndagũcokeria ngatho mũno nĩ ũkoretwo wĩ ũteithio thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Amen. Na Ngai atũre akũrathimĩte. Thengio nĩ kũgirĩrĩria mahinda mau, na thengio nĩ mahoya marĩa wanahoya, kũrĩra kũrĩa wanarĩrĩra Ngai, na Ngai akũrathime. Amen. Na gwĩke wega. Amen. Amen. Ũguo no ũmĩrĩrie mũthuri wĩ haha kana mũtumia wĩ haha, mwana wake ũranyua, mũthuri wake ũranyua, mũtumia wake ũranyua, ũmwĩre akirĩrĩrie tu, ndakae kwamba kuoha mĩrigo ithaa rĩrĩ, ambe akirĩrĩrie na etere, tondũ kwa mũtumia waku nĩ orire kana nĩ athire rĩ, to ũkorwo ũguo rĩ tiguo ũngĩrĩ. Ũngĩra mũndũ ta ũcio atĩa? Nĩngĩra atumia ta acio mena athuri arĩa mahanaga ta nĩ hĩndĩ ĩyo, makirĩrĩrie, tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na ũrera ũrore kamera ĩno. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, na nĩwe wĩna mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩguo. Na nĩwe ũgarũraga. Nĩguo. Nĩ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ mũkirĩrĩrie, na mwende Ngai mũno. Nĩguo. Mũhoe Ngai na mwĩhoke Ngai, na nĩ akũka na agarũre athuri anyu. Amen. Na makorwo athuri akindĩrĩku thĩinĩ wa mĩciĩ. Amen. Amen. Ũguo mũtumia wĩ haha omĩrĩrie, Nĩguo. na akirĩrĩrie, na eterere Ngai, Yeah. na athiĩ na mbere na kũhoya, akĩmenyaga Ngai no agarũre mũthuri ũcio ũrakoma mũtaro, Nĩguo. mũthuri ũcio ũrakoma njĩra-inĩ, Ngai no amũgarũre na amũtue mũthuri ũngĩtungata Ngai. Ngai no agarũre mũtumia ũcio kana mwana ũcio na amũtue mũndũ ũngĩtungata Ngai. Ndiĩrĩgĩte kũigua mũthuri ũracokeria mũtumia wake ngatho, na ona niĩ no njokerie wakwa ngatho ndigakĩrwo, kana twĩke atĩa bro? Hau hathiaga. Na nĩ ũndũ wa magegania mũno, tondũ athuri aingĩ tũtiũĩ kũnyiha, na tũtiũĩ kũ appreciate, na tuonaga ona hĩndĩ ĩyo twanyuaga tũgakoma mũtaro rĩ, tarĩ right itũ gũkorwo tũgĩtungatwo nĩ atumia acio. Ũguo we waririkana kwĩra mũtumia waku nĩ thengio, nawe Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ibuku rĩa Danieli, na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania. Nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũgĩthoma thĩinĩ wa mabuku macio merĩ nginya rĩu hau tũkinyĩte, na ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩna ũrutani mũritũ mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku kana meciria-inĩ maku? Mũno nĩ ibuku rĩa Danieli. Nĩ ibuku rĩa Danieli nĩ rĩtũmĩte ngakorwo ngĩhingũka na kuona maũndũ na muonere mũnene mũno. Kuona atĩ rĩrĩa Danieli ibuku rĩu wandĩkaga na maũndũ marĩa mekwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ maũndũ marĩa tũrakorwo tũkĩona. Mũno ta arĩa wakorwo ũgĩtũruta ihiga rĩrĩa rĩaumire igũrũ, rĩkĩgũtha mũhianano o harĩa magũrũ-inĩ. Ihiga rĩrĩ ti mũndũ warĩrekia. Ũkagũtaũkwo ihiga rĩrĩ rĩ, nĩ Jesu Kristo, nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo, Nĩguo. na nĩ wamomorania thanamu ĩno. Rĩu ngagĩa na ũrutani, ngakorwo ngĩtaũkwo na ngageria kũgeria kũ find out mũno, kũgeria gũkinyĩra thĩiniĩ, tondũ rĩrĩa tũkuona kĩroto kĩu kĩa Danieli rĩonire thanamu ĩyo rĩ, Kĩa Nebukadnezar. Nebukadnezar rĩ, tukona mũtwe-inĩ nĩ kwarĩ na tũkonio yarĩ gold, tugoka hau ũguo tukona yarĩ bronze, coka gold, coka cithiĩte ũguo, tũgakinya nginya gũkũ tukona clay na iron Na irons. Cikĩgeria kũingĩrana na itiranyitana. Nĩ ndagire mũno ngĩgeria gwĩciria ũhoro wa mũhianano ũcio, ngona nĩ ũthamaki, maũthamaki marĩa marĩkĩtie gũthira. Nĩguo. Na rĩu ũthamaki ihiga rĩrĩ rĩoka, nĩwona rĩtinagũtha mũtwe, rĩagũtha harĩa magũrũ-inĩ harĩa. Na haha tuonio iron na clay citiratukana, no ũgĩtũruta ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, haha hena ũthamaki ũrageria gũtukana na ndũkũgeria na ndũkũhota gũtukana. Ndũkũhota gũtukana. Ngona nĩ mahinda mau tũrĩ, ngona mothamaki maya mangĩ nĩ marĩkĩtie gũka na magathira. Nĩguo. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Ngona nĩguo ndĩracokire gũtoka ibuku rĩa Danieli, ngona Jesu Kristo mahinda make nĩ makinyĩte, Nĩguo. nĩ makuhĩrĩirie mũno mũno, nĩ makinyanĩru. Amen. Maũndũ mau nĩ tũkĩrĩkĩtie kũmona. Amen. Amen. Ngai akũrathime Amen. nĩ tondũ wa ũtaũku ũcio wa ibuku rĩu rĩa Danieli. Ũguo nĩ ũguũrio Ngai aheaga mũndũ, Nĩguo. na ũguũrio ũcio wonekaga ũngĩonekana mũno itũũra-inĩ rĩa maru ũgĩthaitha Ngai na wĩnyihĩirie Ngai. Nĩ tũkoretwo rĩu ningĩ nĩ tũthomete ũhoro wa ibuku rĩa Sefania nginya hau tũkinyĩte. Nĩ harĩ ũndũ ũnyitĩte ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Sefania, na nĩ ndĩrerwo atĩrĩrĩ harĩa atĩ ĩyo nĩ testimony njega gũka studio na Reverend ekĩre atumia hinya kana show ya Saturday, nĩgetha wĩkĩre atumia hinya, kuoneke mũthuri ũmwe thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV ũracokeria mũtumia wake ngatho, tondũ nĩ amũkirĩrĩirie rĩrĩa arĩ mũrĩu, ona rĩu nĩ ekũmũkirĩrĩria na nĩ mekũnyitana moko wega mũhote gũtungata Ngai. Ũguo hau nĩ ngwaria na Reverend njigue kana hihi rĩ time ĩkĩrĩ ho kana nĩ atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩrĩrwo njokerie rebarendi ngatho. Niĩ ndagũcokeria ngatho mũno mũtumia wakwa nĩ kũnjĩtĩkĩra na ũrũrũ ũcio wothe na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. Na tũkomanĩrĩria maruo-inĩ mathĩna-inĩ maingĩ. Ona inyuĩ nĩ ndamũcokeria ngatho Asena Njoki, Emma Mathenge, Ngai akũrathime, nĩwe mũtumia wa Eric, Milika Gĩtaũ, Godchild, Ngai amũrathime. Tũcokerie atumia aitũ ngatho othe na acirika aitũ rĩ tũmacokerie ngatho kĩnjumũra nĩgetha ũrĩa ũtacokagĩrio ngatho nĩ mũthuri rĩ mathiĩ makiugaga atĩrĩrĩ pastors aitũ rĩ, pastor witũ wa Kataro rĩ na bishop witũ rĩ nĩ matũcokeirie ngatho tũrĩ atumia na maigue maiganĩire. Atumia aitũ a kĩgongona gĩkĩ mũigue mũrĩ acokerie ngatho ona akorwo ndũracokeirio ngatho na wamũkĩre ngatho icio nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũtumia mwĩhokeku kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Ngai witũ akũrathime mũno. Nĩngwenda kũigua hanini rĩrĩ bwana Eric ũrĩa ũnyitĩte ũhoro wa ibuku rĩa Zephania. Ibuku rĩrĩ rĩa Zephania rĩ narĩo nĩ ibuku rĩngĩ rĩritũ mũno. Hĩ ona ndiĩrĩga kũigua Monday rĩrĩa watũthomithia ibuku rĩrĩ nĩ rĩtũhire mũno no ũndũ ũrokire ningĩ ona kũgegia mũno rĩ nĩ atũrathomire mũhari wa 5 mũraini wa 5 ka mũhari ka patino ya mũico biũ harĩa haugĩte ona nĩ makehĩta makĩmũgwetanagĩria na Milikomu. Ndiragĩrĩte atĩ nĩ makehĩta ona makehĩta makĩmũgwetanagĩria na Milikomu. Hau harakũritũhĩire atĩa? Eke twambĩrĩrie 5 ĩyothe. Ona ninũkie andũ arĩa mainamagĩrĩra makahoya mbũtũ ya matu-inĩ me nyũmba ciao igũrũ hamwe na arĩa mainamagĩrĩra makahoya Jehova ona makehĩta makĩmũgwetanagĩria na Milikomu. Ndarigwo atĩrĩrĩ koguo kwĩ andũ arĩa marĩ a Ngai tũreta Ngai ũyũ no ũgakorwo nĩ tũtukanĩtie Ngai no ũndũ ũngĩ tũtaramenya. Rĩu hau nĩho ndĩrakorirwo ngĩhingũka maitho ngĩona torĩa nĩ tũthiaga rĩngĩ ũgathiĩ kanitha-inĩ kũretwo Jesu nĩ aragwetwo kũu na twerwo nĩ Jesu no ũgakorwo kwĩna ũndũ ũngĩ ũrekwo nĩguo rĩu ndokire gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩrakorwo gĩgĩtwĩra. Ũgakora kwĩna ũndũ ũngĩ ũrekwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu na nĩ Jesu ũkũgwetagwo kuo na nĩ ũndũ ũtaringanĩte na kiugo kĩa Ngai. Na nĩho tũroigĩria atĩrĩrĩ bwana Eric atĩ nĩo mamũgwetanagĩria nĩ andũ arĩa magwetanagĩria Jehova na ngai ici cia Milikomu. Nĩ ũgakora andũ maũndũ marĩa mareka rĩ ti makũgocithia Ngai no we ũĩ nĩ kanitha, we ũĩ nĩ kanitha, we ũĩ nĩ ministry, we ũĩ nĩ ihoero no maũndũ marĩa ihoero rĩrĩ rĩreka rĩ rĩtiragocithia Jehova. Nĩ kũgwetanĩria maragwetanĩria Jehova na ngai iria ciao matungataga nĩgetha mahote kũhĩngĩca andũ meciria. So ũndũ ũcio nĩguo ũranyitire na ũraigua wĩna hinya mũno. Nĩ ũrĩ wakorwo tondũ rĩu ta kuma bũrũri-inĩ mogeni rĩ ta o bũrũri o bũrũri rĩ nĩ ũrĩ ndaimono iria ithamakaga kuo na rĩrĩa woimagara thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na kĩrathimo kĩa mũthĩnjĩri Ngai waku rĩ ndaimono cia bũrũri ũrĩa nĩ ikwatakaga. Na andũ aingĩ nĩ magaga kaba ya atungatĩri ao na nĩkĩo gĩtũmaga wona mwathi mwatũngana na andũ a Philippines andũ a India mĩkĩre yao ya maũndũ rĩ nĩ tofauti na yaku we ya Kenya. Nĩ ũrĩ wamenya kĩrĩa gĩtũmaga mũkenya ahiũhe kũrathimwo gũkĩra andũ acio? Nĩ ũrĩ wagĩa na secret ĩyo? Nĩkĩ gĩtũmaga? Tondũ Kenya kĩgongona kĩrĩa gĩkuo rĩ nĩ kĩa Ngai wa Isiraeli na Kenya ũtaranagĩrio na bũrũri ũmwe wa Mũisiraeli na Kenya rĩ na nĩ wega kwĩra andũ ũguo na manyite rĩ Kenya nĩyo ĩkoragwo ĩ the heart of Africa thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ti thĩinĩ wa ũtonga-inĩ wa gold na kĩ na kĩ no thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ Ngai bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ handũ ngoro-inĩ ya Ngai. Ũguo no mũkorwo mwandĩkĩtwo na mũndũ bũrũri-inĩ ũcio nĩ wa bũrũri wa ũgeni wone we nĩ ũrathiĩ na mbere no we ndarathiĩ tondũ ngai cia kwao itiramwĩtĩkĩria no we Ngai waku ũrĩa umĩte nake thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mũrathimani na nĩ ambararagia tondũ ũciarĩtwo kĩhumo-inĩ kĩa bũrũri wa Kenya bũrũri ũĩkaine nĩ bũrũri wa thayũ bũrũri wa gĩkeno na bũrũri wĩna kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ mabũrũri moĩkaine atĩrĩrĩ kũu Ngai ndarĩ kuo, no Kenya nĩ kũĩkaine atĩrĩrĩ ũthamaki wa Jesu Kristo rĩ nĩ wonekanaga kuo. Ũguo no ũkorwo ũtarĩ mũhonoku na ũkorwo nĩ ũnyitanĩire na andũ acio a mabũrũri mangĩ, ũgakoraga nĩ andũ metĩkĩtie Ngai ng'eni, ũgakoraga we nĩ wahingũrĩrwo njĩra na o nĩ makuma thutha, tondũ we kĩhumo gĩaku rĩ nĩ kĩragũtindĩka. Nĩ twathomithĩtie andũ acio, nĩ twathomithĩtie ũndũ ũcio, kĩhumo gĩaku nĩ kĩragũtindĩka, nĩ kĩragũkaba na ndumbũrĩte kũiga Jesu nĩ mwathani. Na nĩkĩo kuona ona wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar, thutha wa kũgera challenges-inĩ ciothe, mũkenya acokagĩrĩra Ngai. Andũ acio angĩ macokaga kwao mĩciĩ, aingĩ ao macokaga kwao mĩciĩ kana makeita, angĩ makegera maũndũ ta macio. No mũkenya omagĩrĩria, akomĩrĩria, akomĩrĩria, ũkaigua nginya nĩ arahonokire. Nĩkĩo ũrona nginya ta mamu wanyu agĩkwĩra atĩrĩrĩ kiugo kĩritũ mũno atĩ mwana wakwa nĩ ũretĩkĩrire mwathani, rĩu ona ũngĩtigana na Qatar ĩyo ũcoke Kenya wĩ mũhonokire, ũndũ ũcio nĩ mwe. Githĩ ndũrona mũtumia ũcio ena Ngai mũnene na nĩ mũndũ ũretigĩra Ngai, tondũ nĩ abario Ngai gũkĩra mbeca iria ũthire gwetha kũrĩa. We ũgĩciria kũrĩa wathiĩte gwetha mbeca, no wathiĩte nĩgetha ũhote kũgĩa na stamina, ũhote kwaria kiugo ta kĩu ũguo ũraria, na ũkahota kũgĩa na ũhoro wa gũtuĩria kiugo kĩa Ngai ũguo kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ, nĩgetha ũgĩgĩtarĩria mũndũ ũngĩ rĩ ũkorwo wĩna ũguũrio wa Ngai. So ũguo ũndũ ũcio nĩ mwega mũno bwana Eric, na Ngai witũ agĩkũrathime na agwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩa Sefania nĩ gĩtũmĩte ona ũmũthĩ nyandĩkĩrwo message nyingĩ mũno, tondũ andũ nĩ mokĩte magĩtaũkagwo atĩrĩrĩ haiya ũguo ona makanitha-inĩ maingĩ kũrĩa tũthiaga andũ nĩ kũgwetanĩria magwetanagĩria Jehova ndakoragwo kuo. Tondũ nĩkĩo gĩtũmaga wone kanitha-inĩ ũcio kwĩna ũmaraya, kwĩna ũici, kwĩna ũtharia, kwĩna maũndũ maingĩ, tondũ nĩ kũgwetanĩria maragwetanĩria. Na ũgakora andũ nĩ kũrĩ na iũndũ maretĩkia itarĩ cia Ngai, nĩ kũrĩ na Ngai maretĩkia ingĩ atarĩ Ngai ũrĩa we. No harĩa makĩrũgama na makĩgweta rĩ maroiga nĩ a Jehova Jire, maroiga nĩ a Jehova Ngai, no nĩ kũgwetanĩria mareka atĩa? Maragwetanĩria Jehova na ngai ici ciao cia Milikomu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũigua haha twĩna Pastor Eric kuma bũrũri wa Qatar, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ amwĩhokeire gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na no nyende onawe rĩrĩa ũgũka bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matũrũra matiganĩte, ũngĩkorwo no wende gũkorwo ũgĩcera studio-inĩ citũ ũcere, na nĩgetha wĩre andũ we nĩwe wĩĩtaga atĩa woro-inĩ. Ti ũcere ũtarĩ woro-inĩ ĩno, tondũ tarĩu andũ mahota gũgĩcera mũno ĩ, na rĩngĩ tũtimoĩ. Nĩ ũngĩhingũra kamũrango, Ismaili nĩwe ũciaragwo mbere, Ismaili nĩwe ũciaragwo mbere, no ithuĩ Ngai nĩ atwĩhokera rĩrĩ kwamba gũciara Isaka arĩ gĩtugĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar. Tondũ wa mbere nĩ njũĩ twanaria na twanarutanĩra ũira, twanarũngana haha na harĩa hangĩ, na Ngai witũ agagĩkorwo akĩrĩ mwĩhokeku. Rĩu harĩ ũndũ ũngĩ bwana Eric ngwendaga kũmenya, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩteithia andũ aya, tondũ kũrĩa nĩ ũthũkũmaga rĩ, mbeca ciaku ũigagĩrwo nĩ mamu wanyu kana nĩ mũtumia waku? Tondũ rĩrĩ angĩkorwo hatirĩ ũigaga wega, niĩ no ũnengere ĩ, ngakũigagĩra. Nĩguo. Mbia nĩ niĩ ndeigagĩra, no ndigaga with my own authority. Nĩ njĩra mũtumia ici nĩcio ndĩ nacio, tũgũcigaya atĩa? Tũkambia kũgaya tũrĩ hamwe. Yeah. No nake arĩgue mũno, anjĩraga ĩhĩ wegaya wegaya, amwĩra aca, mbia ici nĩ citũ, nĩ tũgaye tũrehe mabataro maitũ, tũcigaĩre ciganĩire. Na Ngai nĩ agũtũrathima. Ũguo we hatirĩ ciringi yaku ĩrĩ yora wĩ bũrũri-inĩ wa nanja, ũgatũma ũkoiga atĩrĩrĩ, ciringi ici ciakua 10 rĩ, ndĩrenda igũre ibati, ũgakoraga itinagũra ibati, cianyuo soda. Nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩgerera ũndũ-inĩ ta ũcio? Aca, ndigereire ũndũ ta ũcio. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mananegena na manarĩra mũno nĩ tondũ wa kuga atĩrĩrĩ, mbeca ciakwa ndĩrathũkũmire na ndĩranengeraga mami witũ anjigĩre, kana nĩ wa ndĩranengeraga my wife anjigĩre, areka maũndũ make. Ũguo we ndũgereirie ũndũ-inĩ ũcio? Ndekora ũndũ ta ũcio. Na no menye ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho mũno, na nĩ ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ no njĩre andũ aya atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgĩiyĩtwo nĩ bamĩrĩ yake rĩ, Either mũtumia kana mũciari mbeca ciake ikamisiuswo wega, ikamisius ikahũthĩrwo ũru, ikamisiuswo ũru, ikahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. No nyende kũmera atĩrĩrĩ, mũndũ agĩe na thiri yake. Tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩ, andũ nĩ ũndũ wa gũtuĩka excited rĩ, ũkoraga mũndũ athũkũma mbeca ciothe aroria kwao mũciĩ, wĩigagĩre kanyamũ. Tondũ andũ aingĩ kĩrĩa kĩratũma wone makĩanangwo, twĩtĩkĩtie atĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ wonete kaũndũ kau, ona na kĩarika rĩaku, ona arĩa mwakoragwo nao bara. Makuona rĩ, monaga ndora, makona mũndũ wĩna mbeca nyingĩ, na rĩngĩ ona ndũrĩ na 50 mũhuko. Wamwĩra ndũrĩ kĩndũ agakũrĩa, githĩ ndũrarĩ majuu? Kora thũkũmaga kĩ? Kora thũkũma tũnyoni tũkĩũmbũkaga. Ndũrathiĩte gũthũmũkũmĩra kĩrĩndĩ. Nĩ nyũmba yaku, nigetha mbeca icio ũtungate Ngai nacio, na ũtungate family yaku nacio. Okay, ũngĩũmĩrĩria andũ atĩa? Tondũ nĩ njũĩ wanaigua andũ magereire ruo-inĩ rũu. Nĩ harĩ na kiugo ũngĩhota kwĩra andũ arĩa manekora moko-inĩ ma atumia oru, ma aciari matarĩ ehokeku. Nĩ harĩ kiugo ũngĩhota kũmomĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũigĩre-inĩ wao wa mbeca? Ũrĩa ingiuga no ciugo icio wakorwo ũkĩaria, nĩ ũkwenda mũndũ akorwo na account ĩrĩa yaku we wĩigĩire we wĩ mwene. Okorwo wĩna andũ acio ũngĩhota kwĩhokeka, ũkorwo na account yaku wĩigĩire, nĩgetha ũgakorwo indo ciaku cirĩ safe. Okay. Ũguo to nginya ũneane ciothe. Aca. Okay. Na ningĩ ta gĩtũcoke harĩa harĩ Emma Mathenge. Woiga atĩa kwĩragwo gae ciothe? Ndamwĩra nĩ nyenda ngenda gũkorwo ndĩ open kũrĩ we. Ngamwĩra rĩu ici nĩcio ndĩrona, tũgae mbia ici atĩa. Nake rĩu agakĩra atĩrĩ, we nĩwe head of the mũciĩ, rĩu we gaya mbia icio, na ũrĩa we ũrona kwagĩrĩire. We nĩwe mũtwe wa mũciĩ. Ũguo nĩ akũhete gĩtĩo gĩa gũkorwo wĩ mũthuri. Nĩguo nĩ ahete gĩtĩo. Na kũu athuri acio mũkoragwo nao rĩ, nĩ ũiguaga magĩ complain thiri-inĩ nĩ ũndũ wa atumia ao kũmahatĩrĩria kana andũ ao kũmahatĩrĩria? Mũno mũno makĩria. Ũguo nĩ mahatagĩrĩrio? Mũno. Okay. Tũikaraga kambĩ men's mbere. Na nĩ tũiguaga, ũkaigua tũcokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ona mĩciĩ. Kũigua andũ no kũnegena, kũigua mũciĩ ũcio nĩ wathũka. Ona very recently kwĩ mwanake wekire ũndũ ũcio ũreka. Atũmaga mbia, agatũmĩra mũtumia wake mbia. Rĩrĩa okire rĩ, akorire ũrĩa atũmaga mbia, tiguo akorire. Tiguo akorire gwĩkĩtwo. Gũthũkia mũno rĩ, nĩ akorire mũtumia ona ena nda. O ekũraihu. Ekũraihu. Na nda ndĩgĩtũmagwo ta SMS. Aca, ndĩgĩtũmagwo ta SMS. Nayo mwathani wa Isiraeli. Na nĩ mũtumia wa mũndũ. E Kataro, mũtumia e haha, Ruiru, na mũtumia nĩ agĩa nda na nĩ aratũmĩrwo mbeca. Na ti ya gũikia online. Nĩ mũraigua andũ a Ngai, cena njoki nĩ ũraigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ang'orekire mũno mwanake ũcio, na akĩringa mũtumia. Na agĩkua mũtumia. Rĩu mũthĩ tũraria rĩ, mwanake ũcio akamĩte. Na nĩ ona nĩ eriraga mũno nĩ kĩko kĩu ekire. No nĩ ũndũ wa marakara. Nĩ marakara. Marakara. Ũguo rĩ, no tũ advice andũ atĩrĩrĩ, ũgĩũka Kenya kuma bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ rĩ, wakora gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo rĩ, tiga kũrakario nĩ mbeca. Tondũ no wĩkore ningĩ wĩ thĩna-inĩ ũngĩ mũingĩ, tondũ nĩ waigua ũcio akorire mũtumia wake ena nda na gũtirĩ mbeca. Rĩu eka mĩtĩ. Eka mĩtĩ thaa ici. Mũtumia na mwana ũcio arenda othe merima. Hĩ, ũcio nĩ ũrutani ũngĩ wĩna hinya mũno ariũ na aarĩ ithe witũ, na nĩ wega nĩgetha mũthikĩrĩrie, tondũ nĩ waigua nĩ ũndũ wĩkĩkĩte na nĩ ũndũ wonekete. Ũgatũma mbeca kũrĩ mũtumia waku, ũgakora mũtumia ũcio ndaigĩte kĩndũ, ndarĩ ũndũ ekĩte ũrĩa mwarĩtie, na ũgakoraga, ũgacoka ũgakora ningĩ o ũguo atũmaga mbeca, no mbeca icio iroka igatũma mũtumia agĩe nda, iroka igerete, nda ĩroka ĩgerete o rĩera-inĩ, o rĩera-inĩ, rĩu ũkarigwo Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũguo rĩ, nĩ wega kwaga kũrakara na kũiganĩra. Ona ithuĩ nĩ harĩ mũirĩtu watũkorire, ang'ũrĩkĩtio mũno nĩ nyina. Na nĩ athũkũmĩte ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, na agakorwo mbeca iria ciothe athũkũmĩte, mũgũnda ũrĩa wagũrĩtwo wandĩkĩtwo mwanake ũrĩa nyina endete. Na nyũmba iria ciakĩtwo cia gũkomborithio nĩ ciakĩtwo, onokorwo itiagĩakĩtwo wega, ciandĩkĩtwo mwanake ũrĩa nyina endete, ũrĩa atuĩte kwa baba wao. Rĩu mũirĩtu oka akĩũria indo akiuga niĩ ciothe ndĩrandĩkire mũrũ wa nyũkwa, we nĩ ũgũthiĩ gũthũkũma ingĩ. Mũirĩtu ũcio akĩona rĩu rĩ, niĩ ũrĩa ngwĩka rĩ, ngwamba kũũrĩra kanitha-inĩ. Ndamarĩirie, ona ndamerire kana nĩ sawa, ahanire ta mũndũ wa hũgũya, ona document iyo niĩ taitũ ndiagĩkora nĩma nĩ ciandĩkĩtwo brother yake, agĩũka kanitha-inĩ. Na tũgĩikara nake ihinda rĩa thikũ inya ithatũ, tũkĩmwĩkaga counseling, nĩguo ahotire kwĩyaũra indo icio. Na eyaũra indo icio rĩ, Ngai amũrathimire akiuma bũrũri wa Saudi Arabia, rĩu ũmũthĩ ũyũ twĩ nawe e Germany. Ndangĩtũma ona gaciringi, akĩũhĩga, agĩthoma na rĩa. Rĩu mageragia kũmwĩra nĩ wamenya we twagũkuire mĩeri 9, akiuga na inyuĩ ndathũkũmire mĩaka 5, gũtirĩ kĩndũ ndekire atĩa. Rĩu ningĩ ndĩna wĩra ũngĩ mũritũ, kũmũririkania mũciari nĩ mũcia, na agĩe na icokia ihoreru rĩa mũciari. Ũguo mathĩna macio andũ nĩ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wamo. Na nĩ ndakena nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, tondũ andũ aya nĩ maigua. Na nĩ manyita ũhoro ũrĩkũ? Nĩ manyita ũhoro ũcio. Na Ngai akũrathime mũno mũno Eric. Na no tuge wĩ mũthuri ũmwe wa arĩa arathime, tondũ andũ aingĩ marathiĩ magoka kũingata atumia ao, kũhũra atumia ao, tondũ wa kũ-misuse mbeca icio. Na mbeca ici ikoragwo igĩcario mabũrũri-inĩ ma na nja rĩ, cionekaga na thĩna mũingĩ mũno. No ithuĩ twĩ gũkũ tũthondekaga nĩ kũhata mwĩkaga atĩa? Mũhataga. No nĩ kũrĩ mũndũ ũrũgamaga mathaa 12, mathaa 24, mbeca cia ruo, mbeca cia kũgererio mateco-inĩ, mbeca cia irumi, nĩ ũrarumwo ũgĩciona, no Ngai witũ agakũhe mũtumia wa kũhota gũcokanĩria indo irĩkũ. Na nĩkĩo ndakwĩraga atĩrĩrĩ, na ndinona mũtumia ũmũthĩ kanitha ũkanjĩra ĩhĩ ũmũthĩ oima kwao. So nĩ nyendaga kũbuatĩrĩra. Niĩ ndĩ mũthuri ũrĩa ũbuatagĩrĩra. Ona James Gacece angĩũka nyonie ĩno nĩyo family yakwa Bishop. Githĩ ndwanyonie na wanjĩra atĩrĩrĩ, marĩũkaga gũkũ kanitha. Nĩ ndĩũragia matĩra. Na korwo mareciragia nĩ ithako ngamonia ti ithako rĩho. Ngakũhũrĩra thimũ ndinona mũtumia, mũhũrĩre ũmũrie athire kũ. Ũndũ ũcio hihi tokorwo nĩ ũrakaragia Emma? Aca, ona no njĩraga. He ũmũthĩ Bishop ahũrire thimũ anjũrie, na ndikũmenya kana nĩ Bishop, no Ngai nĩ andeithirie tondũ anjĩrire no ahĩtũke kĩgeranio. Kũringana na kĩrĩa kĩrĩa wamũria, nake agacokia. Nĩguo. Akanjĩra na igua akenete, na akauga nĩ ahĩtũkire kĩgeranio. Na nĩ ndĩkũrĩa ngaigua ngenete mũno, tondũ ndĩramenya family yakwa ĩ moko-inĩ ma ndungata cia Ngai. Nĩguo. Nao nĩ makenaga mũno na nĩ gũkorwo me thĩinĩ wa Theophilus. Nĩguo. Ona no mamitĩte na Reverend Lecho na makaria mũno, na makĩgĩa ndũgũ mũno. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio nĩ Eric Maina kuma itũra rĩa Kataro na arĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Na nĩ wega nĩ tondũ we nĩ atũnyitithanirie na nyũmba yake, na nĩ mokaga kanitha kũrĩa Njatha-inĩ, nĩ mokaga mahoya ma Kawangware, na ngwĩciria rĩu na ciana ciaku tũngĩtũngana nacio haha rĩ, itingĩrigwo nĩ niĩ. Okay. Ngai arokĩgocwo. Na no tũkĩmahoeire, na tũkamaiyũkia kĩgongona-inĩ, na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Ũguo waigua ngĩkwĩra wĩ mũrata, wĩ mũcirika, menya ũguo nĩguo kũrĩ. Ona ndũkahũthie kĩgongona gĩkĩ kĩa online. Ũyũ nĩ kanitha wa marigĩrĩrio ũrĩa Jesu Kristo witũ aharĩrĩirie mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Twambe tũheo rwĩmbo rũmwe, twambe tũikĩrie hanini, na nĩ tũgũcoka tũcokererie, na Ngai amũrathime. Jesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe, tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, no Noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, Na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania na nĩtũthomire kamũraini ga kanana, ga mũgwanja na ga kanana, na twatĩtĩrithia ũhoro ũrĩa ũrahatagĩrĩria na ũra Eric arahatĩrĩkaga nĩguo na ũrĩa aragĩire na ũguũrio naguo, makĩmũgwetanagĩria na Milikomu Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguithania. Ithuĩ nduona ũrĩa nĩ mũndũ ritũ njogothaga. Nĩwona rĩngĩ ndinegenaga tũhũ. Nĩguo nĩguo. Githĩ tuona Nĩ andũ ega. Aroiga atĩrĩrĩ, atĩ atĩ nĩ kũrutwo ndutirwo, nĩ gũthomithio thomithirio nĩ reverend ũrĩa ngoria ciũria. Nĩguo. Ngai witũ na githĩ to mwĩhokeku. Nĩguo. Andũ aya ũrona haha rĩ, nĩ makĩria ma arata Nĩguo. Na nĩ makĩria ma sisters na brothers, Amen. tondũ tũnyitithanĩtio nao nĩ wendo wa Ngai. Amen. Ona matangĩgoka haha maikare hau ndĩmamenye na ndĩmarore wega rĩ, aingĩ ao tũtirĩ twa meet. Ũgĩũka njatha-inĩ rĩa mbere rĩ, weciragia gũkora bishop ũhana atĩa? Hihi kũndũ ũgũkora ũgĩikio nĩ mabodyguard, warĩ na mentality ĩrĩkũ? Na rĩrĩa ndokire njatha-inĩ rĩ, ona ũrĩa ndaũkorire tiguo ndeciragia, ona tondũ wa gũikio na bodyguard, ngĩkora mũndũ nĩ ndingĩkuonera TV-inĩ rĩ, ndionaga ta bishop tarĩ mũndũ wa kawaida, ũrĩa tũgĩkorwo ũrĩa tũngĩaria na mũndũ ũngĩ wa kawaida. No ũrĩa ndokire, ũkĩngeithia, ũkĩnyonia ũrĩa harĩa ngũikara, ũrĩa ngũikara kũu, ũkĩambia kwaria nawe, ngĩrigwo, "Ah, koguo bishop nĩ mũndũ yani wa kawaida." Ndionaga tarĩ mũndũ wa kawaida, no rĩu twaria ngĩona nĩ o ta ũrĩa no ũrĩa mũgĩkorwo mũkĩaria na mũndũ, ũka welcome mũndũ, ũgakorwo na hatirĩ mũndũ ũtangĩhota kũrelate nake. Na ngĩcokeria Ngai, ngĩigua na ndahingũka, ngĩkorwo ndĩna freedom mũno. Yeah, atĩ ona ũndũ atĩ ũndũ ingĩhota ingĩremwo nĩ gũkwĩra. Yeah. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno, gũthondeka na ngwatanĩro njega na andũ arĩa ũratungata. Ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩaku nĩ gĩgũkinyagĩrĩra raithi, tondũ ndĩrakũrathima kuma ngoro thĩinĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Nĩkĩo wonaga twĩ ndũgũ mũno na andũ aya. nĩguo nĩguo Na ta rĩu nĩ marenda kũnjikia nja, ũngĩona ũguo rĩ, ndona ta marorete kũnduta mathondeke na Reverend Lecho worie ciũria irĩkũ. Ici. Na rĩu nani ngwĩyũmia biũ. Ndirĩ kũndũ ngwĩka atĩa. Ti andũ ũgũthiĩ. Ndirĩ kũndũ ngũthiĩ. Nĩguo nĩguo. Ta reke njũrie kĩũria kĩngĩ, bwana Eric, tondũ mathaa maitũ nĩ mathiu, na nĩgetha ũhe andũ aya contact ciaku cia bũrũri wa Qatar. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũthuri nĩ oka gũkũ na nĩ akora mũtumia ndekĩte ũrĩa marĩkanĩire, kana hihi nĩ wakora mbeca ciaku nĩ ithũkĩtio nĩ aciari aku kana nĩ brothers ciaku, nĩ macitangĩte, o andũ acio moimagara mathiĩ na kũu rĩ, matithiaga magacenjia, makaingĩra raha-inĩ cia maũndũ, magatiga bamĩrĩ cia gũkũ na thĩna na makariganĩrwo na makahikania na kũu? Nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio ũhanĩkaga. Ona ithuĩ rĩrĩa tũkuma gũkũ tũgathiĩ kũu rĩ, to atumia me gũkũ makoragwo magĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire, ona ithuĩ twathiĩ bũrũri ũcio rĩ, nĩ tũthiaga tũkariganĩrwo nĩ mĩciĩ itũ, na tũkambĩrĩria mũciĩ ũngĩ na kũu, na tũkambĩrĩria raha, ũgakora rĩu ona mũndũ aratũma mbia mũciĩ. Ũgakora mũndũ nĩarekereria mũciĩ wake, atumia makagera njĩra ingĩ nditũ nĩ ũndũ we wathire kũu na ũkĩgĩa na mũciĩ ũngĩ, kana ũkĩingĩra maũndũ-inĩ ma raha, na rĩu mbia iria ũra hĩndĩ ciothe mbia ũngĩcionia raha rĩ, ona tiko citiganaga. Citiganaga. Ũgakora ona ndũrĩ na cia nginya gũtũma Nĩ mũciĩ. mwaigua, mbeca mũngĩcionia raha nĩ mũndĩritũ citiganaga. Stanley mwenye nĩ waigua. Ũgakorwo na nginya mũciĩ gũtirĩ na kĩndũ ũngĩmanengera. Rĩu mũciĩ ũkambĩrĩria mathĩna ũguo. Na atumia na kũu nĩ mambagĩrĩria mĩciĩ matigĩte athuri gũkũ, makahika rĩngĩ? Ũguo maikaga nĩguo. Okay, ta rĩu okorwo nĩ ta mwarĩ wa mũthamaki na waithĩra wa njora, ũgakora nĩ mambĩrĩria mũciĩ ũngĩ na kũu. Macemania na kũu, makambĩrĩria mũciĩ na kũu. Na ta njĩra atĩrĩ, hana ũnjĩra na mĩheho, mekũhikio nĩ andũ airũ kana nĩ ahĩndĩ kana nĩ athũngũ, atumia aitũ? Ta njĩra, tondũ nĩ wega kũmenya ĩ. Ona makũhikanio wenyewe a Kenyans, kana rĩngĩ mũndũ akĩhikie akĩhikio nĩ andũ acio angĩ tũgĩkoraga kũu Philippines kana mabũrũri marĩa mangĩ. Thĩna kana ona mostly Kenyans, ona twacemania kũu, nĩ ndatigire mũtumia gũkũ, mũtumia nake nĩ atigire mũthuri Mũthuri gũkũ na ciana. gũkũ. Twathiĩ kũu tũgakorwo na mũciĩ ũngĩ rĩu. Yeah. Okay, rĩu Ngai witũ arokĩgocwo. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩtwo ũngĩrwo gũtirĩ bandĩ ĩngĩ ĩngĩgathĩrĩrio mũno. Gũtirĩ banda ĩngĩgathĩrĩrio mũno, no mũndũ ehokire Ngai na ehithe he Ngai. Ũndũ ũrĩa ngenagĩrĩra Qatar rĩ, Ũkoragwo wĩ maũndũ merĩ extreme. Ũngĩenda mwathani nĩ ũkũhota gũikara wĩ thĩinĩ wa mwathani. Amen. Na warega mwathani mwena ũrĩa ũngĩ naguo ũthiaga extreme. Nĩguo. Tondũ kũrĩ na indo ciothe kũu. Freedom ĩrĩ nayo. Rĩu nĩ kũ imagine nda imagine mũtumia wakwa athiĩte Kataro akahika. Atĩ nĩ ahika. Nake aka imagine mũthuri wake athiĩte Kataro akahikania. Ĩguo. Ũguo kũndũ gũkũ rĩ nĩ Ngai ũrabatarania. Kũndũ kũu nĩ Ngai ũrabatarania. Tondũ wĩna Ngai nĩ ũkũririkana na family ũtigĩte na nĩ ũkũmaheithia gĩtĩo. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Na ihinda rĩu rĩa gũthiĩ raha icio rĩgakorwo nĩrĩo ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩmathia Ngai. Ũndũ ũngĩ ũngenagia nakuo no ũngĩenda kũmatha Ngai nĩ ũkũmatha Ngai. Tondũ rĩrĩa wauma wĩra rĩ, mathaa mau mangĩ ndũrĩ na mahinda ma gũthiĩ kũndũ kũngĩ. Ũgũikara nyũmba yaku, ũikare hau thĩ, no wambie gũthoma kiugo gĩaku, kana ũkorwo ũgĩ-connect. Okay. Ũgakorwo ũgĩtarwo nĩ mwathani wega. Okay. Yeah. Andũ aya maranjĩra atĩ mĩheehũ yakwa nĩ mĩega ĩ, kaĩ maigua. Ndũĩ. No wanĩrĩra. No nĩ kwanĩrĩra ndanĩrĩra. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Yeah. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ wega kwaria na nĩ wega kũũria. Tondũ twahota gwĩciria atĩrĩrĩ, na kũrĩa o mathiĩ mathiaga gũikara wega, matikoragwo na mawaganu. Nao atumia gũkũ matigwo magaikara wega, magaga gũikara waganu-inĩ. Maũndũ maya mothe mekũninwo nĩ andũ kwĩhoka Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku, na Ngai akũrathime mũno mũno Bwana Eric. Amen. Na arathime Mrs. Eric na twana tũu Ngai atũrathime na mũtũre wega-inĩ wa Ngai. Ona mamu wanyu Ngai akũrathime. Kiugo kĩu akwĩrire atĩ rĩu ona ũngĩcoka wĩ mũhonoku nĩ kiugo gĩekĩra ngoro yakwa hinya mũno. Tondũ ũguo rĩ, mamu wanyu ndamũringithania na rĩrĩ na mũndũ wa Ngai, mũndũ ũrerete ciana ciake na njĩra ya ma. Ndarabario thahabu, ndarabario betha, arabario ũhonokio ũrĩa ũgũtũra tene na tene na tũima gũkũ thĩ ĩno. Ũguo Ngai amũrathime onake na amwĩke wega. Na arĩa othe marakwĩrorera marĩ mwena wa itũũra rĩu rĩa Kamaĩ, Ngai amarathime, na marĩ mwena wa Kataro, na tũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai akũrathime. Andũ aya ũguo nĩguo tũkoragwo tũhana, ngwĩciria nĩ ũrona marĩtwa mao wega, na nĩ ngwenda ũthome ndũmĩrĩri cigana ũna kuma harĩa ũguo, ta reke ikaikũrũkie hau ũguo, harĩa ũguo rũgongagongo, athome ndũmĩrĩri cigana ũna cia andũ erĩ atatũ amagwete, ona inyuĩ mũgwetwo nĩ Eric wa Kataro. Ĩni. Harĩa he Mary Terry. Mary Terry akauga na mĩheehũ yaku Bishop nĩ mĩega mũno. Margaret Wangari agatheka. Kezia Karanja nake agagĩkena, Ngai akũrathime. Lady Timo, Tabi Tabi, Irene Nyambura, Ruth Kimani, Masisiko akauga at Nimo, Shena Goldchild, ĩno training ya ciũria iko sawa, God bless you mom. No na matirĩ handũ mamare, no athuri manĩ tũkoragwo na mbara. Maririkanagwo mama. Maririkanagwo mũciari. Ngai arokĩgocwo. Na ndiũĩ kana Reverend Rachel nĩ aratũthikĩrĩria. Aigue ndironeka. Nĩwe ũroneka. Ta rĩu na nĩ ndĩ haha rĩ. Rĩu ngĩigua mami, rĩu ngĩigua tete baba. Haya, ti itherũ ta njĩra atĩrĩrĩ, ko ũtarĩ baba. Tondũ ũragwetwo mamu wanyu na mũtumia waku, ĩ kana ithuĩ athuri tũhana atĩa no na tũraregwo raibu raibu. Nĩ tũrethana. Arĩ o kuo, nĩ mũgima. Yeah. Okay. Yeah. Ngai arokĩgocwo na Ngai akĩmũrathime akĩrĩ o harĩa akĩrĩ. Tũkuga ũguo anga athuri rĩ tũkoragwo tũriganagĩra mũno, nĩkĩo ũrona makiuga ũhoro wa mamu harĩa mũno, nĩkĩo matarakuona marona mamu. Na nĩ niĩ ngĩikarĩte haha. Ngĩikarĩte hau. Mwathani nĩ kwendwo. Agĩke ũndũ. Nĩguo. Winnie Clary agatheka, akauga woi gũkũ nĩ Ngai na roho tondũ kaĩ magerio nĩ maingĩ. Nĩguo. Mary Terry agatheka, Ngai akũrathime. Jasmine Mũgĩ, Ngai na kũmenya kĩrĩa ũgĩrĩte gũkũ, nĩ mũndieritũ. Nĩ wacenjia wathiĩ atĩa? Nĩ ĩrũgaga cigeria kũingĩra mũno. Nĩ mũndieritũ akauga Bishop ĩyo nĩyo twĩtaga mĩheehũ. Monica Gatuota, everyone is single in Gulf. Alice Mild agatheka, Winnie Clary agatheka, ĩyo nĩ mĩheehũ. Shina Njoki, Titha Shume, Mama June, Goldchild, Samuel Gitau, Winnie Clary, Milka Gitau, Ann Chege, Muguti Steven, Hannah Wambui, nĩ mũndũ amenye Ngai Auragie nginya harĩa arĩ na gwĩtigĩra Ngai mũno. Amen. Amen. Reria Kezia Ragoi, Benedetta Ndegwa, Helen Mwaura na Mary Waroe. Janet Bogo, Irene Nyaga, Amen. Mary Kaguma. Ngai amũrathime mũno. Ĩni. Amen. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Amen. na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩguo. Nona nĩ mũndũ no aragũcogotha aroiga atĩ atumia nĩ andũ a bata. Nĩ a bata. Mũtumia no atuĩke wa bata atarĩ mũthuri. Eh. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno mũno inyuothe Amen, na nĩ amen. tũmwendete mũno mũno Amen. na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake na Ngai arathime Pastor Eric from Qatar na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Ngwendaga atĩrĩ bwana Eric Yeah. tũtanahoya tondũ tũtikwaria maũndũ maingĩ nĩ tũthomire kiugo kĩa Ngai ũguo tũtingĩthitangĩrwo ũndũ nĩ Caitani. Nĩguo. Caitani akoragwo etereire ũikare kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wage gũthoma kiugo kĩmwe kĩa Ngai. Nĩguo. Na nĩkĩo Jesu erire Caitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Yeah. Raini ĩno twathoma ya 7 na ya 8 nĩ ĩgũtũtũria muoyo. Amen. Ngwendaga atĩrĩrĩ ũtarĩrie andũ aya wega tondũ nĩo moĩ na kũu. Nĩguo. Mũndũ angĩenda gũkũnyita ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar rĩ, ekũhũthĩra namba ya gũkũ Kenya, ekũhũthĩra namba ya na kũu arĩa marĩ na kũu nĩgetha ũmatarĩrie harĩa ũkoragwo, harĩa ũikaraga na harĩa mũngĩonana na ũmere atĩrĩrĩ na mũririkane harĩa tũkwambĩrĩria fellowship itũ. Rĩu mũtigatukanie Aca. tondũ rĩu mbara ningĩ nĩ yambĩrĩria ĩngĩ ya kĩroho. Nĩguo. Rĩu mwauma haha mwathiĩ mwatũngana na arĩa mũgũtũngana nao mũmenye rĩu nĩ mwambĩrĩria kĩgongona na nĩ mwambĩrĩria gũtungata Ngai. Amen. Ũmatarĩrie wega harĩa marĩkuonaga. Bũrũri-inĩ wa Qatar ngoragwo Doha na ndutaga wĩra na kambuni ya Mwasalat. Mwasalat nĩ yũĩkaine tondũ nĩyo public transport all over Qatar. Arĩa othe me Qatar nĩ maramenya. Atĩ ĩtagwo Mwasalat. Mwasalat Hey. nĩ ya mbathi. Nĩ ya mbathi. Yeah. Nĩ transport industry. Yeah. Na rĩu kũu ũthiaga na mbathi. Rĩu Ngai nĩ nĩahotanĩire rĩu nĩandutire steering-inĩ akĩhe wĩra wa dispatch rĩu ngĩruta wĩra kwa dispatch. Okay. Yeah. Okay. No nĩ kũrĩ hĩndĩ wakoretwo wĩ kũu ũgĩthiĩ na ũgĩtwarithia ngari kũu. Exactly. Ũguo rĩu niĩ ingĩũka Qatar ndirabatara gwetha ndereba. Aca. Ah. No nĩ ũkua ngũrũria kũu guothe. Okay. Yeah. Mwathani rĩu haha naho nĩ ha ũgĩ nĩ tũkwenda gũkuĩrwo Qatar kana atĩa bro. Ngai witũ arokĩgocwo. Amen. Matarĩrie wega rĩu harĩa mangĩkuona na ũmahe contact ciaku nĩgetha wacoka na kũu rĩ na ũmere mũthenya ũrĩa ũracoka rĩ no mũgacĩriane nao na ũmatarĩrie kahora tondũ nĩ kũhinga tũrahinga. Amen. Namba yakwa ya Qatar nĩ 50 48 29 70. Cokera rĩngĩ. 50 48 29 70. Ũngĩũka bathi-inĩ cia Mwasalat ũrie Eric dispatcher aingĩ ndereba aingĩ nĩ manjũĩ. Na ningĩ ũngĩhũrĩra namba ĩyo nĩ ũkũnyita no most of the people nĩ manjũĩ ũngĩũria Eric dispatcher no ngaidwo harĩa ũngĩnyona no rĩu wĩna namba no ũhũrĩre na no tũnyitane. Nĩguo. Yeah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta cokera namba ĩyo yaku ya thimũ rĩngĩ ya Qatar ti ya gũkũ Kenya. Ya Qatar. Ah. Kodi ya Qatar ni plus 974 5 Kodi ya Qatar nĩ mũrathikĩrĩria. Plus Esther Karanja nĩ ũraigua wĩ kũrĩa ũrĩ. Eh? Plus 974 Plus 974 50 50 48 48 29 29 70. 70. Amen. Nĩ mwaigua ndungata cia Ngai. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩnyitia nayo Pastor Eric arĩ kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar na no ĩkũmĩgweta rĩngĩ ndekũnoga rĩngĩ na no nyende rĩu Eric ugĩre andũ aya ũhoro. No mere ũracoka rĩ. Nĩ ndakena ariũ na arĩ ariũ na arĩ aithe witũ ariũ na arĩ Aithe witũ. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na inyuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ndacokia ngatho kwĩ Mwathani ona nĩ ũndũ wa kũni welcome. Ngai amũrathime na Ngai amũtũrie. Amen. Amen. Na tuoka Qatar nĩ ũgũtũnyita ũgeni. Mwoka Qatar mwĩ Tuoka kũhunjia. Mwoka Qatar kũhunjia mwĩ most welcome. Amen. Amen. Ngai akũrathime mũno Bwana Eric na agwĩke wega Nĩguo. na kĩngeithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Eric Maina ndamwathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru Amen. ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndamwathĩrĩria apostolic cover Agĩthiĩ itũra rĩa Qatar, Ngai ũmũtongorie arĩ we, na ũmũhũthĩre arĩ we, na ũmũmenyerere arĩ we. Mũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na ũmũgarũrĩre rĩtwa nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime mũno mũno Bwana Eric, na agũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega no tũgũkĩonithanio rĩngĩ nĩ Ngai, na wega no ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Rĩa mũico nĩgetha tũheo rwĩmbo tumĩre, ngwenda ũrore kamera ĩno, ũgeithie bamĩrĩ yaku, ũgeithie mamu wanyu, ũgeithie mũtumia waku, na ũgeithie andũ arĩa mũkoragwo nao thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar, na ũmere rĩu wĩ Kenya, na ũmere makwarĩre mũgeka nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, na ũrathiĩ rĩu ningĩ wĩ Eric ũngĩ, tondũ nĩ waheo taitũ ingĩ. Yes. Amen. Ndageithia aciari akwa marĩ itũra-inĩ rĩa Kamae, my dad na mom na ariũ a ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona my wife Emma Wambui na ciana ciakwa Alan Mungai na Alvin Mathenge. Anĩrĩra wa ciana nĩgetha makene. Alan Mungai na Alvin Mathenge, Ngai amũrathime mũno. Na ũrĩa tũtungataga nao kũu bũrũri-inĩ wa Qatar, ndona arata akwa, my colleague Gerard Kimani na my brother in Christ Stanley Monye, na inyuĩ inyuothe mũrĩ online Theophilus TV. Ngai atũre amũigĩte na amũrathime, na makĩria mũno tũhoe Ngai na agatũkinyanĩria Jesu Kristo aguũranĩrio, tũgakorwo tũrĩ kuo ithuothe na tũkaingĩra mũciĩ ũcio wa ikenero tũrĩ othe. Amen. Amen. Mere ũracoka rĩ? Ndĩracoka Wednesday 26, next Wednesday. Next Wednesday. Yeah. Ũguo ũrĩ o gũkũ thikũ ici? Ĩ gũkũ nginya Wednesday. Yeah. Ngai witũ agĩkũrathime mũno. Amen. Wagĩthiĩ ũthiĩ na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ rĩngĩ no twage kuonana rĩngĩ. Na wega no ũtugi wa Ngai igũtongorie, na nĩ tũkwendete mũno, na nĩ twendete andũ aya othe arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ tũmendete, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ tũmendete, na timu rĩu nĩ ciambĩrĩirie kwĩyũnga. Canada twĩna team, USA twĩna team, kũndũ gũgwĩtwo UK twĩna team, na ũguo nĩguo Ngai arambĩrĩria kũhanda itugĩ. Na itũũra-inĩ rĩu rĩrĩ, ndakũnyitĩra mbwe iria ndĩani, mbwe iria nene na iria nyinyi, na iria ciũgũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ, citikũgũmia mũgũnda waku, na itikuogora wĩra ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ũguo ũigue wĩna hinya na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ akũrathime mũno Bwana Eric. Gwetera andũ aya namba rĩngĩ rĩa mũico, tondũ nĩ njũĩ nĩ moete karamu mandĩke. Account number na Facebook ũrĩa wĩtaga. Facebook ndĩtaga Mungai Eric, na namba yakwa nĩ ngũmĩcokera rĩngĩ ya Qatar, na no ĩhũthagĩra nginya WhatsApp, nĩ +974 5048 2970. Ngai akũrathime. Rĩu rĩ, ndũgĩthiĩ ũgeithie mũtumia ũcio mũno, ũgeithie mamu wanyu mũno, na twana tũu mũno, ũtwĩre nĩ twageithio nĩ bishop wao, na nĩ ndĩmendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na tondũ namba yaku ndĩ nayo ya nakũu na ya gũkũ rĩ, wacoka kiumia kĩa mbere moka nĩ ngakwa nĩ mokire, gĩa kerĩ nĩ mokire, macererwo ngwĩraga nginya mathaa marĩa maingĩrire. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno mũno inyuothe nĩ tondũ wa Mwathani. Wega na ũtugi wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ. Tũrĩkie hamwe tuge wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩ njũĩ no ngahota na nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, Hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ mwathani Irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ Kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũtongoria roho wa mwathani Ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania Ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa mwathani Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra Arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya Atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira Ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata.